Baruthi TV, wega umaga na muciĩ. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na yakwo doxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire, nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Mwana ũrĩa ũngĩ nĩ maramenya kwĩ maũndũ tũkumbũra, nĩ maũndũ maritũ mũno, nĩ tũkũgithĩria maũndũ maingĩ mũno na matiendaga magwetwo. Yes. O Ngai hamwe na ithuĩ. Akio ona nĩ manjirĩte niĩ mwenyewe. Manjirĩte na tũkahakikisha ndũkamaria. By the way, mahũrĩire thimũ, ngwĩciria he thimũ ngĩthiĩ kaona nĩ mĩũĩ, nĩ ngona thimũ ya Airtel na nĩ ndĩmĩhũthagĩra na andũ aingĩ magĩrora andũ aingĩ mamĩũĩ. Ti andũ aingĩ mamĩũĩ, ti andũ mamĩũĩ kabisa. Na thimũ nĩyo mahũthagĩra, no ndĩheanaga. Na ndĩrari horo wa 20 hĩndĩ ĩyo mahũthagĩra thimũ nĩ 2010 mahũraga na thimũ ĩyo. Na ndĩrari nayo ũguo? Ĩni. Makamĩhũra makanjĩra hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ mwetwo gũkinya hau twĩkaga deliverance, makĩnjĩra ũndũ mũhũthũ, makĩnjĩra we mũndũ ũyũ mũnarĩ kodi yake no mĩaka kwa ngoma andũ maigĩra kwa ngoma nĩ marĩ kodi. Kodi yake nĩ na rĩtwa rĩake rĩa wĩra rĩ nĩ rĩna gũtigarĩre rĩu tũmũĩ. Mũndũ ũcio tigana nake, to mũndũ ũcio hena assignment tũmũhete next week na we nĩ wenda kũmũruta assignment ĩyo na no tũkũrage tũrĩa tũragire ng'ania makagweta na tũkĩũraga ng'ania na mathira gwĩtigĩra kana tũgwĩka tũrĩa tũkire mũhunjia ng'ania akĩhana oro ũguo makagweta na tũkũhakikisha ũhoro ũcio ndũkaũheana mũingĩ nĩgetha ũmenyekane. Tondũ he maũndũ maingĩ mũno Baruthi tũkwaria, mangĩ mahithũku mũno, mangĩ mahanĩkaga andũ makarigwo mahanĩka nĩkĩ, no nĩ tũgũcũthĩrĩria Baruthi ndĩamenya nĩ tũgũcũthĩrĩria nĩgetha tũharĩrie andũ arĩa matũthikĩrĩria, nĩ tũgũcũthĩrĩria nginya ũrĩa mahũthagĩra ndinoho, ũrĩa mahũthagĩra mbea, ũrĩa mahũthagĩra nginya nĩ hena ciitagwo ici ciũkaga nyũmba nyenje nene. Ndikana andũ macimaina nyenje icio nene. Nyenje ingĩ itakuaga, tiga iria kuga itakuaga ũrĩa ciahũthĩkaga. Nĩ tũrĩcũthĩrĩria maũndũ macio mothe ta o kĩndũ hau ũrĩa makĩhũthagĩra, na tũkanona atĩrĩrĩ ũkĩheo mahoya nĩgetha ndũgĩikie ngundi ta ũraikie rĩera-inĩ, ũgĩikie ũkĩmenyaga. Tũtingĩokire ũgĩikie ũkĩmenyaga nĩ kũraikia. Yes. Rĩu kaĩ nĩkĩo twĩ haha na mũthenya ũmũthĩ nĩ mũthenya mũritũ mũno, tondũ nĩtũire tũkwaria nĩ twĩ ndeto ciĩ mbara, nĩ twĩ kũrĩ andũ meku already na mareka maũndũ macio, no ithuĩ tũtimakaga, kĩrĩa gĩtũmakagia no Ngai. Kwanja nĩ wangenia wanjĩra twĩ harĩa ofici yaku ũkĩnjona nĩ wĩharĩirie rĩ gũthiĩ kũrĩa kũriku nĩgetha andũ mateithĩke. No na mwaka ũyũ nĩ tũkũrika tũtegwĩtigĩra, tondũ ndĩrathire kĩndũ kĩmwe Ngoma athũire, nĩ athũire mũndũ wĩtigĩrĩte, nĩ amũteithagĩra advantage. Baruthi twarĩrie mũndũ watwandĩkĩra message uga nginya tũtikamũhoere tondũ twamũhoera ha mũndũ atũ tũtikamũhoere we tondũ njũĩ rĩngĩ nĩ ũratwĩrwo kana nĩ ũkagwĩrora baadaye tiga kũmaka ithuĩ nĩ tũkũhoya na gũtigũkuo tondũ kũhoyagwo kana mbeca ciake ciathiĩ kanitha kana ciateithia mũndũ no nginya ũkuo. Rĩtwa rĩu nĩ tũkũrĩamũra nĩ rĩtwa rĩu, so gĩa na hinya twĩ haha no thikĩrie maũndũ ma mothe nĩgetha ũmĩrĩrie nĩguo. Yes, so mũthenya na ndĩa citũ kwamba kũhoya tondũ no nginya twambe twĩtie rũtha na igũrũ tondũ tũramenya
ti kuhuthu no uguo no nginya twetie rutha na iguru Yes. na nigetha twitikirio wona twitikirio ri riu no akame tukuhota guthii utai na kiria Alafu ni kwaje tugufuru twina roho wa Ngai agito direct. Aini ndu Ngai ni akenaga riria ndu urarutururwo no ngoma ndakenaga na andu aria othe mana host the worshippers ni moigaga maita maingi ni mathuire kwanekwo muno ni mathuire kuigwa ndeto ciao ikiari Yes. Koguo twititie rutha na iguru ni wega Ngai ni akenaga ni mawira tandu riri ciama iria ciandikitwo Biblia ni ciama iria ciandikitwo Biblia ni Jesu arigire ri tondu niki kiu ona tiga uguo macikire mawira ngoma akimenya ni mugukura andu aingi gwake nikio thuire no Ngai agakenetwo he andu ekurehe Iini tuhinde Biblia ugatena mundu uraga thakame hena mundu wari gitumumu ucio ni wira ucio ni mawira macio ni mawira Bible yurite mawira Iini uguo no twambe tuhoe nigetha tugitie rutha Mwathani we ni wo twendete na wendo wa magegania ithuĩ na tutakũĩ tũtoĩ Mwathani tukauma kũ tũtoĩ mũthamaki kĩambĩrĩria kana kĩrĩkĩro we nĩ watũĩ ona tũtanombĩka nda-inĩ ya aciari itũ nĩ watũtuĩte ũrĩa tũgatuĩka Mwathani ona nĩ woĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũikara thĩinĩ wa bũrũri wa Thayũ TV Mwathani na tũrĩrie andũ Mwathani ingĩ na mamenye na makũrwo nĩgetha ona angĩ mũthamaki mena guoya baba guoya ũcio mathire ona angĩ mangĩtigĩra kũruta mawĩra ta maya magĩe na ũcamba wa kũheana maũndũ macio Ngai nĩ tũkwĩrekereirie nĩgetha mũthamaki ũtũthamakĩre ithuĩ na ũndũ wa hinya witũ tũtingĩhota we nĩ watũhotithagia baba arĩ hamwe na ithuĩ we warĩrie Musa ũkiuga nĩ gũkorwo na kanua gake korwo na tũnua twitũ Mwathani hũthĩra rũrĩmĩ rwitũ baba nĩgetha kĩndũ gĩothe kwaria gicenjie miturire ya andu ingi heno ndumo turamenya ngoma ndakenaga mahinda maria aracambio ndakenaga mahinda maria arahe rungu rwa maguru maitu no twenda gutangatha hau no ho batie gukorwo ari na muthamani twandikaria kundu guthe turathikirio na turerorerwo Jehova twacenjia riera riri twatangatha ni riera riyurite utugi waku ni riera riyurite kaba Mwathani gutiri muthamaki andu mekugia na guoya gutiri andu mekugia na kuguoyohire tandu maundu maya indi muthamaki hinya waku ni ukuruta wira magania maku ni mekuruta wira kundi muthamaki kuigwa maira maya mahone kundi muthamaki mekuigwa ri wikaga muthamaki Jehova matekuhotaga guthie manjie guthie torie kaba muthamaki twacenjia studio no ndaika-ini ino twambetia kigongona gia kumwathani twambetua kigongona gia kumiriria andu twambetua kigongona Mwathani gia gutuma andu ingi mahonoketwo ni megukumenya tugitwa kigongona gia gutuma andu magwitigire na metigire nginya mehia tugitwa kigongona ati muthamaki mwaki waku gwakana mwaki waku wa roho kwanjia gwakana thiini wa rutwa Jesu Kristo twarie kaba iguru ria andu itu kaba iguru andu twetanitio nao kaba iguru andu ria maratuthikiriria kaba muthamaki wa thayo ni tondu gocio waritwo leku muthamaki tuhuthire ni tondu no wagiria baba giria andu aku maithori aria mararira mahotane no makinyukithie ni tondu wikaga thiini wa Jesu Kristo ndahona ndetekia amen amen amen. Wow, so karibuni sana muthenya wa umuthi nigetha riu tukirike kuria na nguhoka we orerorera aikohe mundu tekwenda hetukirirwo make sure no wa share nyamu ino na niguo ngwikaga nikirona ndi thimu-ini nigetha ndigirire andu aria othe maranjirite ni marenda kurumirira nyamu ino testimony ino ni ititio kwa ihinda iraya ndeci kwa ihinda ria mwaka mugima tukoretwo tugitio testimony ino na koguo ndikwendaga mundu no mwetwike ni ahetukirirwo uguo nigetha murataguo ndakahetukirirwo make sure no amupostira no muikiria link tondu ndeciria uguo twaririe tu Thursday ni uraiganire tuhurirwo thimu imwe nyingi muno ni njoni wandikirwo maundu muno niguo mothe twaria ri hey Wednesday akiugire ati na Drake ndokirie thina cara ngeikara handu ikarite ndatirie ngeria nginya twathimira ku service reo njeririe uguo ri niguo nani nyambirie gwiciria kana nikio ngoretwo ngihurirwo tuthimo tuingi turaria maundu ngarikuo maundu ma niki marokirio rimwe niki itareragwo mbere tondu riria andu monire betekira kuruturura testimony yaku ni mambiriirio nao kuhinguka he mundu ukoragwo etereire igwete na nikio ndakwa testimony ni iteithagia muno tondu mundu aheanaga yake nawe ukaigwa hia githio nani no nyumbure honi githio no nyumbure ndeithike no uguo niguo utumite tukaha muthenya wa umuthi nigetha tukorwo tukirwa testimony ya Reverend Kefas muthenya wa umuthi. So Reverend, yes, ngatobe tumenye by the way uciarirwo kuno riu andu ngi matiui kwambiriria hau gwito by the way ri ni kuria Kandara actually MP witu ri ti Alice okay na gwito ni Thongiru MC witu ndagitagwo Kife Wasari etagwo Kife Wasari ito ndimoi
Kono ko jari go by the way. No jigwa ndaciarirwo Kiambu. Thibitarĩ kuu Kiambu njiguaga Kiambu. Mamwe na hinya muno Kenjiara niguo njiguaga atĩ nginya mai maumire naumire muciĩ gĩthiĩ nginya Kiambu. Arĩ ona sawa, arĩ ona hinya. Na ndaciarwo njigua ngĩrwo atĩ ndagĩtarĩ iria ciokire ciandorire cikĩrĩ cikiuga mwana ũyũ ndagakorwo wa kawaida. Hĩndĩ ndaciarirwo ũguo marũi mwana ũcio mũkiuga mwana ũyũ ndagakorwo wa kawaida. Makĩaria mũgambo ũcio na mai mamwe akĩnyitĩrĩra mwari ũcio mwana ũyũ ndagakorwo wa kawaida. Na anjĩra mai mamwe akĩherĩtwo rĩtwa rĩakwa ti Kevas. Kevas nditagwo Kevas. Actually andũ arĩa manahũthĩra M-Pesa nĩ mũndũ nditagwo Kevas. Ona andũ angĩ mahĩngĩcaga makahĩngĩcĩka makoria nĩkĩ we nĩ we. Gĩtagwo njĩtagwo Peter. Kevas nĩ gũkũra harĩa rĩokĩire tondũ rĩokĩire ndathiĩ secondary high school hau nĩho rĩokĩire nĩ tũkinya tondũ tikĩrĩ roka rĩu koguo kĩrĩa tũhũthĩre Peter. Rĩu koguo hau nĩho ndarĩtwo Peter no ndarĩtwo Peter ndendaga John. Nĩ tũhĩngĩcanĩte na kĩrĩa ndacoka kũmenya ũrĩa ndatuirwo rĩ ngĩbatithio. Nĩ ndareganĩte na rĩtwa rĩu mũno ndendaga njĩtwo John ndiendaga Peter. Nĩ mũndũ warega rĩtwa rĩake. Nĩ ndarega ndiendaga ũguo na rĩu ngĩgĩtwo Peter. Na ngĩgĩkũra by the way ngĩkũra no nĩ njĩragwo nĩ mamu atĩ nĩ ndarwaraga mũno. Kũndona mamu eciragia atĩ nĩ ngũkua. To nĩ ndagiĩka ndaroraga ndatwo thibitarĩ ndacoka ngĩkinya Mũrango-inĩ wa thibitarĩ ngahona ndacoka mũciĩ ngarwara. Koguo ningĩ ngacokio ngahona ningĩ koguo mamu mathiaga ũguo. Kũndũ nginya mamu arakarĩte karigwo karĩ kĩ. Actually ndanjire kũgio nĩ mĩrimũ ndĩ mũnini mũno na hau nĩho ngũkwĩra kĩrĩa kĩaheaga mamu hinya nĩ magambo ũrĩa warĩtio nĩ nurses iria ciokire atĩ mwana ũyũ waku marora gũtuĩka atĩ ndoneka ndĩhana kamũthũngũ. Atĩ makiuga mwana ũyũ tu wa kawaida. Rĩu mamu kiugo kĩu nĩ kĩamũmagĩria mũno atĩ ũyũ tu wa kawaida. Koguo na ndarwara rĩ nĩonaga no nginya mũndũ ũyũ arĩũka ũrĩa kwĩrirwo mũgambo ũrĩa rĩ agoka na thiĩ na mbere. Koguo already ũndũ ũcio no akĩrĩ mwega mũno na nĩkĩo ngĩkĩrĩ haha rĩu ndĩ ta Peter. Tondũ njĩtĩtwo Kevas. Rĩu ngĩgĩkũra by the way nĩ ũkũhona. Nĩho rĩu tũgũka tondũ nĩ ngũrwara we. Nĩ ngũrwara ũmenye ndaciarwo mũciĩ ndaciarwo gũkũ gwitũ rĩ kwarĩ na mbara nyingĩ mũno. Actually kwĩ andũ moga gũtirĩ maroho no bũrũri nĩ ngwenda ngwĩre nĩkĩo niĩ ngĩigua mũndũ arauga gũtirĩ maroho ndiaragia niĩ nĩ gũkĩra ngiraga. Tondũ niĩ ti kwĩrwo njĩtwo ũhoro wa maroho nĩ kũmakora ndamakorire gwitũ. Gwitũ niĩ in fact hĩndĩ ya njũĩ niĩ gwitũ ũkĩhũrwo na mahiga nĩ njini. Actually njũĩ gwitũ ũgĩthiĩra indo igũrũ. Kenya he kĩnyamũ gĩũkaga gĩgathiĩ igũrũ kĩhana tarĩ kĩndũ kĩombũkaga nĩ arikana wega mũno kĩhana tarĩ kĩndũ kĩombũkaga no kĩna magũrũ ta ma mũndũ. Nĩ kĩrombũka no magũrũ ma mũndũ taguo gĩakinya ũguo rĩ mũrona nĩ ikinya rĩa mũndũ no mũgũkĩona rĩ tondũ he hĩndĩ ĩmwe ndaumire na ngĩkĩona rĩ kĩarĩ tarĩ kĩhũngũ no gĩakinya hau gĩakinya rĩ nĩ ikinya rĩa mũndũ rĩebangaga. Koguo gĩakinya o mabati ũguo gĩathiĩ gĩthondekete kĩrĩ ũguo na mona nĩ kĩnyoni mũkĩrwo kĩnyoni na magũrũ ma kĩrĩa rĩ. Koguo niĩ ndakorire maũndũ ta macio niĩ ndakorire kũndũ kũraitwo thakame. Koguo mũciĩ ngĩkora kũndũ kũraitwo thakame kũu nĩngĩokĩrire kũndũ kũraitwo thakame ũguo. Arabu toro ũguo ndakorire ngĩkora kũndũ kũrathikwo nginya indo mĩgũnda-inĩ. Mũngĩathiĩ kũrĩma mũthikoragia indo mũtaramenya nĩkĩ mũrathikũria ũguo na ndiagĩciragia tondũ hĩndĩ ndũ menyete mũno ndieciragia maũndũ macio mũno. No nĩ tondũ wa maũndũ macio matũraga. In fact ndakorire gwitũ kũndũ ng'ombe itatheremaga tondũ ng'ombe ya ciara ng'ombe ĩyo in fact ĩgakua nginya ciahithio nĩ andũ magetigĩra kũhithia gwitũ no nginya gĩakuire. Nĩ ciahithagio. Ĩni no menya hĩndĩ ĩyo nĩ ciahithagio nginya ũgakora nginya ng'ombe ũgakora nginya ng'ombe ĩyo bado ĩrarĩa nginya gacaũ mbũri karĩa kori. So macio nĩ maũndũ marĩa twakũrire gũtirĩ kĩndũ gĩa thakame gĩatwĩtĩkĩraga na arabu to ũguo ndakorire gwitũ kũndũ kwĩna kĩeha mũno tondũ nĩ gwakuagwo mũno kabisa. Nĩ gwakuagwo ũyũ agakua mũtanathika ta hĩndĩ mũtwathikire guka gwĩra guka irwo kĩruru gĩake. Athire gĩkarĩra gĩtĩ njigua kĩruru gĩkĩaga kĩruru gĩake. Athiĩ gĩkarĩra gĩtĩ akĩmici gĩtĩ akĩgwa na agĩkua. After actually mũthenya ũmwe next day baba akĩnyua thakame nĩ njini. In fact ndagĩtarĩ ciaugire baba akua nĩ kwaga thakame tondũ aringithanagia magego ũguo. Na aringithanagia magego ũguo nĩkĩ atĩ nĩ ruo rũrĩa aiguaga nĩguo ndagĩtarĩ augaga atĩ nĩ ruo rũrĩa aiguaga akĩnyua thakame tondũ he kĩndũ kĩanyua thakame. Ndagĩtarĩ ciathiĩ akora ciakora thakame ĩrĩ gũkorete rĩ nĩ ya niara.
so akuire ne kuniara thakame ndukariganirwo indo cia thakame citiatheremaga gwitu nake baba coka gwatuika kuwa tando ni anyua thakame na matigani na muthenya umwe tu ona hemeri ari yagu kana twahuthirie tugithii na mbere kuhuthira nikio aringithanagia mego kanithani mego guo ni ruo ruri araigua akinyua thakame uguo niguo akuire so ni ndakuria maundu ta macio marahanika ndakuria kundu ni ndiretigira guthie ni tando ndaigua ngwiciria no igete story cia rikwa te Ndudu ingiaririre no nginya kugia kuo Ndudu ingiaririre tene tweteketie no nginya gukuo actually ni gwakuo ona ndenda gukura atiriri yaturerera gwitu gutura gwitu ri ni ndakurire Ndudu eriraga na ndikana ne wari witikio no ntoka ucothereri kana warima no higo ciothe mayariraga no nginya kugia kwirwo kiwango ate he mundu mwahiketie kazini yakwa okaga ari mundu wikene muno na koratha okaga akauga no gugukuo gwatigara mathanduko mana gwakuo gwatigara mangi maigana ona na ni akwaria we na ari muhire ndungiathakire nake no igane gugukuo tigo kuo mutumia wake agecokira angehitire acoke kwao ta hindi mwana wake acokire gwa kwao amutumire nyoni yokaga mucii kanje kumwita ritwa no imagine the faruthi nyoni getanaga faruthi nyoni getanaga tukamigua ko mucire tano guo ari muhere muno kiwango ate hindi muno twamuhurire bara nare mundu moru faruthi tando ni anyitaga ruthanju uguo anyita ruthanju uguo ri aruigirira haha ndauragirwo ruthanju rugatuika tarifuri gukuothe koraura no we aragira brain ndaureo are muruki wangu ati kwina andu mandabataraga toci ruthanju rwake arutwaraga uguru kanjia gwakana mwaki kugu ni mundu wetigiritwo aria moi story ni moi ni mundu wetigiritwo muno no kire tukimuhura bara tukimwira uratura ni guku ocago kuoneki orege okone ko orarega kuhoneki no nake gwake ni mundu wathinjaga mburi muno ungendire ati uthio ku nigetha kurutira igongona no nginya ungiathinjire mburi yo wathinjeru nigetha ati na mburi iga ku koguo nyumba yako ina mburi nyingi muno iria riaga so koguo iyo ni family ni ndaciarirwo ndakorire mbica teo koguo ni ndakorire ndina guya muno tandu kwena guya kwena mundu marehaneka makomakania na ndiekorire family ati kwena mbia ndakorire kundu family itu ni kwaruga gwo njohi actually turuga mungari andu moka kunyua ku maiyuraga uguo mungari gitu mungari yiro kunyua koguo ri aria mugaga ati family ndigicenjia to ni kunyua gwo njohi gwitu ni kwaruga gwo mungari kabisa andu aria moi gwitu ti mundu toi ndigeri to tengenanagia nacio muno ino akikuhindi mamwe nyititwo mena baba ntogati guku mathi magahoingirwo ndio kurigana kwaje hindi thigari ciokaga na tuthano atwariho tukaringa mabuba macio tugeka ati tugaturanga muno kwaja ru twakorire kiundu ta kiu kundu kwa njohi kundu no imagine kundu kuranyua njohi andu nambara kwa kundu kuu no irumirie ci kundu kuno maundu macio mothe kuu iyo niyo family ndaciarirwo na kuu nikuo ndaciarirwo Frothi wa Njuri kwa ndaciarirwo nikuo kuu riu no mamu ni agenirie muno tandu mamu ndamukorire wa Catholic ono muthe baithani wa Catholic damu ni tureshara kwanja munene muno riu akenjia gututwara kanitha-ini na ni agenagia muno tandu ucio na gitutwara kanitha-ini muno na tutwara kanitha-ini ri tukenje gufundithio maundu ma kanitha muno tugitua nginya tukiheo nginya kunguithia kenje kugithio kirira na nigenaga ni murimu ore watugithirie kirira murimu Thomas Ngai rokorathima andu aria maratwirorera ha mwire ndamugeithia muno na twacemania nake ni anyuaga cai Kristo ni agitutheithirie muno riu ni tandu wa kiundu kiri ari nie ngikora ndina desire ndengenda gutuika father ko ni ndenda gutuika pastor wari tuike father ni ndenda gutuika father ini shode yakora ndira nginya kuhikania ruko ndonaga ruko kwa father mokite wega muno nago na rugo niguo gwenda ino kitu hindi atoheaga gukunguithia haria ndaigua wega muno ikona wow ha ni hori koguo ndakurire ndina kiundu kiu koguo macio no maundu ma kiroho kabisa na skulu twagithomirira thomagira Mutindo primary kuni kwa ndathomagira primary ndakwire gutuika mathematician ndai mundu wa mathabu muno pio muno ni tandu ni ndamoi kiwango ati ndau maginya na formula ciakwa na ngaciniana nginya tu high school by the way tugathondeka citu na ngahituka wega muno mathabu kabisa ngika primary na ngihituka kuria ndetito tuthiage na mbeca ko tutingihotire guthie ngithie skuru we hau ogakui gucia ndu ra mwene gututhia gakui
secondary school tugithii kuguthomera kuu tugitiga impact kirathi gitu tugitiga impact andu ndari mundu wendete drama ni ndari mundu wa drama ndari mundu wa guthaka na ndukariganirwo nigetha itanathie secondary nigetha ngutararia ndahonokire ndi class 7 na ndienda kuhonokania baruthi ndahonoka ndia gutuika father ndenda kuhonoka ndienda gutuika father ko ndienda kuhonoka ndienda gutuika father no ne gwakinye kahinda ndarora muno tore ndakwira na hindi imwe ndarorire umenye gwitu kwena thina wa mirimu tagukania gio gukwena thina wa ithuri maitho na ndakurire hindi gikahutire tuguka na thina wa githuri muno na kiwango atenia thire wika operation akarutwo guoya wa nguku githuri eco operation iri guoya wa nguku niguo arutirwo githuri guoya wa nguku ingirire ku baruthi ruku nikio kiuria guoya wa nguku waingirite ku ko in short ri ndwari murimu that was a spirit ta baruthi ku mirimu mithemba iri ni kuri murimu wa guthii thibitari ugathondekwo ukaheo dawa ukahona na ngai ni ahuthagira njira iyo na ni kuri murimu wa daimono ri ufataraga mahoya murimu wa thibitari thibitari no ngena murimu nginyo rero ne ndagitari thi wethe murimu kwanyu kakoi mundu wanyu turite na murimu toyu murimu ucio asa thino wa githuri wari kuo na guka nikyo ena kindu kiriko ni baruthi torogo ndari ago ni mutwe muno kiwango ngari ni mutwe ngigwa ta nguringika no ndo ukigia miaka mingi muno no githumbura muno na ni tando oguo ri he muhunjia mutwe mai mamuigwire ati ni arahoyanira mamu ngigwire ko arahoyanira handu ni endaga thi handu hau koguo ni thiurukite gwa kuhoerwo ri urudire muhoere atoma dirikane hindi Pastor Pius Muiru okaga muonaga andu othe itura-ini ukaituka hoerwo mundu othe koya mwana wake ni mathina mari ongereire nginya nduri na choice riu hunjo othe waigua ni aroka utware na ruthina ni atiriri riu athia kuhoerwo ni angi ona nduramamenya tundu turatwekiritio ogekithie tundu tungikoruka toto no ngai no mutu ni wenda hone no nginya na nikurikana mundu wa muico uria wahoire akinjira we ndungihona no ugukua utahonoka nari serious ndathakaga mwathia gwake mwacerero akwira roho ni arega muingire tugaikara hauja tuikara hau nginya roho etrisi egike tuno mucereirwo kabisa na no nginya mumweterere mwakinya ho no nginya mumweterere ambe ingire ko he nyumba gwake ambe hoitha riri murugamite hauja ambe hoitha nigetha ambe atheririe handu hau nigetha muingire amuhoere na no nginya murieterera ona ko mumite ko no nginya murieterera nithio tukire na mathina no nginya turieterera tuyieterera handu hau kabisa atia kwira ajira we no ugukua aikondo kuhonoka no ngeni ndira gutuika batha kana ajira honoke riu kire ndekire baruthi hau ri ni ndature itua ngiwa nduri mugi we ni nguhonoka ndahona ngwe akwira ndungihona utahonoka no ugukua wena wamenya ukuhonoka wahonoku ugwe backslide ni ndigena mundu macio ni ndigena gutuka batha maithe na ngihonoka ni na ngihonoka no ndahonoka ngikera mwaka mugimo tia guthi kanitha guthi kundu rathi kanitha toni icio konekiete no haria ngwiciria ngai ni anjendete muno ni tandu hata ngai ni anjendete tandu wa ndahonoka ri ndiahonire akiuda hani tadarwara muno kinya kuambia kudauti ciugo cia muhunjia ruka kuja hendo cia njikira guoya atwe no kue na kurigana ikuri cia hanakite cia kiri nyingi cia hanakite gwitu mundu mukanere kana tatu kana kana atano makuite ri ndonaga ni mahaha riu na challenge ni wirwo mathanduku matigara matatu coke wirwo ndomereri teo ugo hau ni ho hagitumire ungikihonoke no mwaka odia hono ngikira mokite kuhonoka ndanga kuhona ndiahonire na ruri bahati njega neti mwaka umwe athirari my brother akihonoka gwitu turi eri tu gwitu turi eri njigua he ungi wari ho no njigua ni akuire koguo turi eri tu go turi ni family ngima ahonoka ino ne oka riu no wandeithirie to no na nitumandereria na kari serious kugira serious kugira tandu riri gweci ni my brother ni serious kugira riu hau ni ho hindi wakoretwo CC ajiria hau mutito andu etagwo mutito ni ho twathire handu hau riu no tugitwara nake na ngituka serious gikianjia kuhoya maithe na ngihona mugu niguo ndahonire no ru kuhona uguo thina wari hori ndukariga no tokora ndaroraga maruthi ndagio ni majini ndikana gitu nikoragio ni majini uguo tokorwa ni uragio ni majini musterikire mirimu no yumanite namo
hau ni hondiroka bũrũri ni ndatoraga njitagwo tuko tiguo mugaga ati andu matitagwo no igwe iroto cia kugiriria ni ndatoraga njugagiriria my brother ni muira anjũ ni aturorera na njugagiriria bũrũri ndingĩendire uka gucera gwaku murike njuga ngigiriria gutura ndatinda njugagiriria iyo ndathite handu ngigiriria giconoka muno Gai. Ugeitwo pio ukona ni muge muranjuria ki heindo muyurite uguo tuthiite mucamani wa ringe muno ugithio gweka ru andu na mukomete ko muri othe ni uri andu makoma kihoro u muri andu kihoro kene mukomete ko uguo ru nawe wi haria kona alafu reke nyamu iria ciuke cienda tu guconorithia tu muingi-ini reke maciguite una ki mundu magiukite igaguita mokaugereria ati muranjuria ki mutingehota ngoma ici mwatorio moikoma ki meko andu the mokerie kunyindorera uguo ni ndenda na muthire mahoya tuthiite kundu twakampaga teiguire uri ata baruthi tandu Imagine bobi ukicamaria na mundu akwira marori ka hindi woigiriirie twe ugate ha muhunjia twacamanĩtie nake akĩnjĩra na nderikana handa akũhoire handũ ũgĩrĩirie Ngai muhunjia cia ndirikani ũguo nginya ngĩmwĩthema ndarikana ũrĩa ndaconokire tondũ no nĩ mũrĩ horo andũ othe mokĩra mamundia thitima makuona mũthenya ũngĩ ndiaragia ogimera ate nĩguo ũraitũ koje ndũraitũ gũtukũ ũraitũ ndũko yani gũgũconorithia nyekire ngome gũconorithia pio ciga gwita pio alafu toro ũguo cia gwita barothi alafu nĩ ciathia mwĩrĩ kwa he kĩndũ gĩathiaga nĩ ũgĩikaria ũguo barothi wone kĩndũ gĩthiĩte ũguo in short reke ngĩkiuga taũ nĩguo ona nyoka yathie ũguo kana nyoka nĩ ta nyoka yathira haha na ti kĩroho hihi nĩ ũkona nĩ weyo gacoka kaigua ĩyo yabatĩte ĩyo kaigua nĩ yokera haha ũguo kaigua nĩ yohera haha ũguo so kaigua nĩ mahaha ũguo rĩ nĩ ekati in fact maita maingĩ ndĩikaraga ũguo itakĩendaga ũngĩkĩona nguo ĩyo ũguo tondũ no ĩthire hau na nĩ na thĩinĩ wa nyama nĩ na thĩiniĩ koguo rĩu rĩ tandũ maũndũ macio koguo ndarĩ na guoya mũingĩ mũno rĩ na ndũkarigane na bũrũthi gwitũ hĩndĩ nĩ gũkaga nyoka ndakwĩrwo gũkaga nyoka nyingĩ mũno koguo na ndecitigĩra mũno tondũ ga mwathani mateithie citikaingĩre nyũmba marĩkuo ima ingĩmĩkora njiki ũguo ndĩmĩkore haha kũgũrũ nĩ gũkoma ingĩka atĩa rĩu rĩu ndatũra na guoya ũcio koguo nyoka nĩ ndĩrona gĩthiĩ na nĩ iroka mũciĩ that's the point ona moraga no ĩgũke ngĩ na ningĩ moraga gũkora mũthenya ũngĩ gũka thuraku cingĩre nyũmba kũrĩ igũrũ cienje kura tarĩ mbura ciure pururu no mbura ruyaga iraura ta mbura kũu mũgũboco inyuĩ mũtikũ mwenye ũrĩa mũgwĩka na bũrũthi nĩ kũrikana hĩndĩ ĩmwe na handũ haha nĩ haithirie gĩtĩo mũno Ngai agĩra gũkũhe gĩtĩo mũno tondũ wa maũndũ maya nĩ ndahoire mũno kũu nĩ ndaingĩraga thĩinĩ wa mahoya ngahoya nganja gũthiĩ karũra kwĩhinga ngahoya mũno in fact ndahoire hĩndĩ ĩmwe mũno ndahoya nĩguo ndaiguire matũ makwa mahingana ngĩcoka ngĩigua tarĩ ngengere rĩrĩa matũ makwa ngĩcoka ngĩigua mũgambo wa njĩra ngĩonio mbĩrĩra nyingĩ mũno ngĩrwo we ndagwĩta ũthiĩ ũkariũkia andũ arĩa itindanĩre kĩu tondũ ndirĩ ndĩramenya maũndũ maya atĩ ũrĩa Ngai aragia no hĩndĩ ĩyo nĩguo ndacokia kũria rais ũcio nĩguo ũndũ wa mbere ngĩkoma rĩngĩ ngĩona mũndũ woka anjĩra we ndiũriũkia andũ acio makuĩte rĩu ngĩrigwo ũngĩthiĩ mbere-inĩ kũriũkia andũ atĩa ndiataũkagĩrwo nĩ atĩa ũngĩthiĩ kũmariũkia atĩa so koguo kumbe hĩndĩ ĩyo nderwo ũguo rĩ ndaingĩrio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na nĩguo mbara ciaritoha tondũ nĩguo ndanjĩrwo kũrũa kĩ ũrikane rĩu kwĩna mĩthingi mĩũru gwitũ kwĩna ihiko nĩ irathũka kwĩna ikuũ nĩ ironekana kwĩna indo cia thakame icio nĩ nyoka rĩu haha rĩ rĩu ndanjĩ gũkorwo maũndũ maya rĩ ũrikane hĩndĩ ĩmwe nyoka yokire ĩrĩa ndakwĩraga ĩrĩ na kĩongo gĩa square yoka yathiĩ ta mũndũ no yagũithagia nginya mabuba mũkamĩona nĩ wĩra ĩna kĩongo gĩa square ti kĩroto barothi ti kĩroto nĩ ndirakwĩra kĩroto ndirakwĩra nyoka nene ĩyambata ũguo ĩrathiĩ ta mũndũ ũguo in fact hĩndĩ tondũ nĩ kũrikana hĩndĩ umĩte kũndũ umĩte kũhoya ngĩũka ngĩingĩra mũciĩ ngĩikara metha-inĩ nĩ tũrĩthiĩ nĩ ndĩkuonia ngĩingĩra hau metha-inĩ ũguo ndaingĩra ndaikara ũguo rĩ ngĩigua ta ndaigua guoya ngĩnyita rĩ gatoro ũguo ngĩigua ta ndĩracũnga mama akĩnjũria ndwambe ũrĩe hĩndĩ ĩyo ndiatĩ ndakĩhikanĩte hĩndĩ ĩyo ndũkĩambe ũrĩe ngĩcoke ngĩigua ngĩigua ũrĩa mũndũ igua tarĩ thirĩte hinya no igua kwĩna kĩũndũ mũndũ igua kĩmwĩrĩ oro ũguo niĩ ngĩũkĩra ngĩthiĩ gũtahia maĩ rĩ ngĩtugana nyoka indorete ũguo ha maĩ-inĩ ũguo kĩona ngĩrigwo kana nyoka kana nĩkĩ nene mũno rĩu kĩnja gũthiĩ mĩtũngi yothe hau yathiĩ ũgũithĩtie ũguo ĩgĩthiĩ ũgũithĩtie ũguo hau ngĩingĩra na thĩiniĩ kwa my mom
tu ha riko iniri gira mama masa ngeje kuhoya ngira mothe ndatangatha nyuke no tutikomiuraga turagite nyingĩ no tutikũraga ino nĩ ngwenda tuhoe tuone nĩkĩ gĩtũma nyũkĩ ciũke o ũguo ndathire nĩ ngũrikana wega mũno mama kĩnjĩra wĩmenyerere nyũkĩ ĩyo kĩ tondũ yathiĩ ĩgacoka ĩgathiĩ nginya harĩa thutha ũguo ĩgoka na mbere ĩrurumĩte na mathiko metigĩra yathiĩ akona no nyũmba cia tene icio ciarĩ cia ndoro yathiĩ harĩa kona-inĩ harĩa yathiĩ kona-inĩ ĩgacoka yũka na nditi ĩrurumĩte yũkĩte biũ yũkĩte arĩ gũkũrũgĩrĩra hi ũkahana to gũcoka na thutha ũguo we no hĩndĩ ĩyo nĩguo ndaiguire Ngai andeithia tiga kũmĩtigĩra bũrũri nginya ũmũthĩ ndirĩ ndariganĩrwo ndanyitire guoko gwakwa ũguo ndanyita ngĩnyitania ciara ciakwa ũguo ngĩmĩra hĩndĩ ĩyo ndiamenya ũrĩa ndĩrauga ngĩmĩra ũguo ndanyitania ciara ciakwa nĩguo ndakũnyita kuma ndagĩka ĩno ndagwatha ũnũmĩrĩre nguonie kũrĩa ũgũthiĩ ngĩmĩra uma rĩu ngĩthiĩ na harĩa thĩinĩ ngĩmĩra ũka uma baruthi ĩkĩanjia kũnjathĩkĩra gera haha ĩkagera haha nĩtumenje kiuma hĩndĩ ĩyo andũ nĩmokire kwĩrorera tondũ nĩtugĩrĩire mbũri tondũ nyoka ĩno ndĩrona ta ĩno abotige rĩu we wĩ haha na nyoka nĩ we ĩni rĩu niĩ nyitĩte guoko ũũ rĩu ndĩramĩetha yanjie gũthiĩ we uma tũthiĩ ũkambatĩra haha twambatĩra haha tũthiĩ ĩkiuma tondũ already you are convinced ũyũ ti ũndũ wa kawaida bũrũthi rũ haha ndakora atĩ nĩgũkĩte nyoka nyingĩ mũno ingĩgoka magũrũ-inĩ makwa ngĩthoma ingĩ-rĩ iroka ikoragwo gũkũ kwa mama rĩu koguo nĩ ciarĩ nyingĩ mũno koguo nĩtũmenyete nyoka-rĩ na ndũkariganĩrwo nĩtũrahoya na ndũkariganĩrwo no tũrĩguo kũndũ guothe kũrahoya tũgateng'era nĩgetha at least maũndũ ma magĩthire ndũkariganĩrwo nĩtũthĩnjĩte nginya mbũri nĩgetha tũhoro hikuo ndũkariganĩrwo he rĩtwa rĩa gũrũkaga mũndũ wothe wetwo rĩtwa rĩu no nginya ngĩgũrũka rĩu koguo haha barũthi-rĩ niĩ ndoya guoko ũguo ndanyita guoko ũguo ndamĩra ũke-rĩ hĩndĩ ĩyo nĩndambatabatĩrĩte karevo hanini ga kĩroho ndambatabatĩrĩte karevo hanini ga kĩroho ngĩigua thĩinĩ wakwa ndarerio nyoka ĩno nĩgũtũmwo ĩtũmĩtwo mĩtware kwa mwene ĩno mene nĩguo ngwĩka barũthi na mimi ngũmĩambatia nĩ ngakoni hau gũcera haicĩrĩtwo handũ wambatĩte ũguo ndambĩrĩria nĩ twambate nawe tũkĩambata na nyoka twambate kambata andũ makĩanjia kũnjĩta professor mũndũ ũrĩa nyoka ũrathanyoka ngĩthiĩ gwĩtwo professor tũthiĩ kumbe mwene ũrĩa wamĩtũmĩte o ũrĩa ndĩramĩatha noguo guoko kũraimba kwaimbaga ũguo keimbia ũguo nginya ũmũthĩ ũtũrĩte kũimbĩte ũguo until today nginya ũmũthĩ ũtũrĩte kũimbĩte ũguo nyoka ĩyo ndamĩtwarire nginya gĩti-inĩ yake wamenyire atĩ nĩ gwake niĩ ndiramenya nĩtũgũka kũmenya baadaye nĩgetha gũthiĩ na mbere no rĩu hĩndĩ ĩyo-rĩ nĩguo ndambĩte kwambatĩra kĩroho koguo nĩũrikane ndaiguire harĩa Mogombo Ngai nĩ ũkũhũthĩra koguo hĩndĩ ĩyo nanjĩti kũrota maũndũ na makahanĩka ndũkariganĩrwo hĩndĩ ĩyo barũthi hĩndĩ ĩyo nanjia kũhunjĩria ũinjilisti tondũ ndahonoka nĩ ũinjilisti ndũkariganĩrwo maũndũ maya matirangia atĩ itahonokete marangia itahonokete na ndahonoka nĩ wega ũnyite koguo ati marangia atĩ hĩndĩ itengĩria thiaca no rĩu haha no wagĩa na kahinya kangĩ ndĩrahoya ndĩna hinya ũkĩra ũtahonokete rĩu hao ndĩragĩciatha nĩgetha mũndũ akauga atĩrĩrĩ gũkĩhonoka kwa mũndũ arabuatwo ũringana haha wĩna kahinya kangĩciatha no wĩ mwena ũrĩa ũngĩ ũtahonokete ndũngĩmĩatha ũngĩmĩra atĩ ti ũguo ĩgũkũrũma hĩndĩ ĩyo ndũngĩhota gwĩka ũndũ rĩu haha ndĩhonokete na rĩu already nĩnjiguĩte Ngai no rĩu ndĩigua Ngai akĩnjĩra atĩ nĩngakũhũthĩra maũndũ maya onokorwo ndirataũkwo makĩria koguo already ndĩna kĩroho we na haha nĩtũrahoya haha tũragĩthiĩ nginya kanitha-inĩ rũcinĩ 11 kũhoya na gwĩta Ngai koguo rĩndĩ haha-rĩ ndĩna mwaki mũingĩ we na guoka nyoka mũracoka mũgakoma nyũmba ũyũ ũgwĩka atĩ ũgũthiĩ kũ nĩ kwanyu nĩma ũgũthiĩ kũ rĩu bũrũthi ũmenya nyoka ĩrĩa yathire gĩkuĩra mbere ya mũtumia ũrĩa yathire gũkuĩra mbere ya mũtumia ũcio na nyoka ĩyo yakwa kuma hau ũrĩa ĩciragia nĩ ngũgũrũka mwana wake akĩgũrũka nginya ũmũthĩ ũrĩa ĩciragia nĩ niĩ ngũgũrũka agũrũkire nginya ũmũthĩ in fact mũtumia ũcio anjire kũrora akiugaga atĩ gwitũ kũrangagĩrwo nĩ thigari cina rũhiũ bũrũthi witũ hĩndĩ ĩyo kanyũmba karĩ ka ndoro kwanja nĩkainamĩte nĩkagwaga kwanja he andũ matonyũragia mũno atĩ moĩ kwĩ Ngai atĩ mona kanyũmba karĩ gatirĩ karagwa na nĩma tondũ nginya ũrĩa gaikarĩte kahanaga o kũgwa so koguo gaikarĩte ũguo-rĩ kuga kwĩ Ngai agĩkorwo gatirĩka atĩa gatiragwa rĩu gĩcoka thigari tũgũcoka tũrute kũ tuge gĩti-inĩ ũnĩguũririo nĩ mũndũ ũmwe atĩrĩrĩ we-rĩ
thigari ciuruga wacionire ku akiuga ni ndi guthie kuo ngakora muthigari anyitete ruhiu guo arogamete gate-ini na kijira ndikaingire hau ni barothi amenyire ni kuri araika magitagera nyumba cia andu aria mehokete Ngai aikono mehokete Ngai ni kuri araika no wage kumona we no ni kuri araika magitagera nyumba citu na nikio andu ingere maigua guoya muno matikomenya maundu maya no ni kuri araika magitagera nyumba cia andu Ngai na barothi hau nigetha nduke haha ri umenye hindi yo ri no guhe mundu muthuri umwe wari ngumo andu aria megwito ni moy na koroga igo muga utiri rogi iki utiri rogi atia wari ngumo murogi no okire na cindano iria nguraga okire na cindano my mom nego kamaga to rwari rucini ari gukamakamaga agioka ni onire agita cindano icio my mom akiona mundu ucio agita cindano kumuci no riu aite cindano ri acokire taga baba munini endaga mwitire amwenderie tugui baba munini akimurasa ndekumwenderie tugui arega kumwenderie tugui ri kumbe ndae na icio atugui assignment ni cindano icio kite guita guku baba munini niguo hindi na kiumire agikinya cindano icio akinya cindano icio anjirie kugurukira hau toro uguo uri ungi nake wokire akinya cindano icio na kandi tari kuguruka athire kiikia rui agekua mundu ucio no kitana na tikwiro mamu no urona akiga cindano mamu ni arona akiga cindano na mundu hindi ndi wende kwenderio tugui giriwe cindano niki uhinde ona niko amenyeka niguo akiurire na ngithii aitire cindano akionago ti undu atonagwo aitire cindano akionago Sikugo mutigo we barothi ati gutiri uchawi tando tuhitugirwo uchawi gwitu tigaru mama mangioka kuheana marikunguka kuheana asa maya ndirauga ma mucii maria matumire nie mwenyewe twanjie kuhoya muno tondu twanjie kuhoya gwitu nigetha rugukurwo nigetha rugwitu kuhorithania na cioho iria nigetha kuhorithania na mirimu iria nigetha kuhorithania na maroho maria mathiurukaga nyumba nigetha tukaje turegane namo ni tando maundu maria turona koguo ni kwari na uchawi na barothi uchawi wikuo na ti andu othe honoku na ni kuri andu mathia nginya kuogo na ni kuri andu maiguagira andu aria ngi wiru makoya nginya nguo magacioha makoya nginya mbeca magacioha maikora nginya makoini maiketio kuu na ni mukoini mathukitio nigetha mutigana iteithie nigetha mbia mutigana iteithie barothi ndacuragurire guthoma tando no urandeithia na guthoma atire utie baba ni akua 1990 na ndukarigane no barothi ni ndegerie primary na blouse ya mwiritu high school form 1 na blouse kazi ni yako ngeira ukurathima kazi ni yako ukurathime ndikuhe blouse aire blouse na kimuthuru gike wendera guthie form 1 akiheke mufuto ke mhuko ire na guthutha gitahana-ini na siku kihana kara ya shukuru kihana ya shukuru gicoka giheo furana yahite guku yatarukite nginya guku uguo nigetha nyigire na form 1 ni barothi ndamenyeire nguo njeru ya shukuru ndi form 3 niguo ndagurio mufuto wa mbere mweru ni Ngai mane wega in fact andu nimamenyete makimenya na gifurana kiria kihiu ni njamberia ni gifurana kiria kihiu ona mundu na gifurana kihiu ni amenya ni na baadhi ya andu mamenya ucio ni na ndikariganirwo hey ndio ni form 2 akihunjia form 1 ndirakana mwaki hey in fact the form 1 gwesa grotia mana wasiu ndiri ahunjia muno hindi yo ndirahutika hindi nginya twina power andu marayurio nginya na roho muno niki barothi ni ekona mundu wa mbere muguruku akihona ndakire form 2 jini litembe kona mundu muguruku akihona completely ndari form 2 tukayo na kana kahona ndakana mwaki no guo ndiari no wakwa ndwari nguo-ini wari thiini wakwa ona itari nguo Ngai no ahuthagira na ndukehuthie uri ohana ma Ngai no akuhuthire no utari nguo ona utari kindu ma Ngai no akuhuthire hindi yo ndire kindu barothi ru kindu kira kia makaginete ndia iratu na iratu cia kucera idaruku no menye ndiona ciringi 10 cia kugura rangi kuo ndahuthagira biro iratu biro ya nyungu mahiga matoshi ugacokeria Ngai ngatho tondu makwaru gugitheri ugakena muno tondu rucini ni ukoya kiria ndakena muno Ngai arathime kazini yako ni andeithagie muno thaa ici ni mujeci mwarathime muno ni engineer Ngai murathime tondu ru ndageragira kwao kana ngikira matigite ngahura tondu nie ndikiri haria no ruthina wari hota 10 ndingionire na ciataruka barothi ni ndatuma na waya ya thitima na hindi mwe ndaumire breki ndatamburuka ubio andu makenda waya cia thitima makenje gujita waya cia thitima
Jo. Ukambia gutwaya cia thitima. Iwe niki. Ini mageje gwitigira guthii break. Nigetha iratu ici tikoneke. Taro istumeto na waya. Tao ndungiona mbeca cia kugura ki. No ni ndakira mwathani ndiko akuhunjia ntandu andu ucio. Na toikorwo turathi in fact hinde ori ndiguthoma wega we. Kwaje nangihoyaga muno. Ndaiga to principal kaje ndumanira nigetha nduke taro akundumanira ni guikara mucii. Tando nurandihira. Ru mamuri athia ari 150 ri. Ni kuria to kuria i. Kana cukuru akuriha. Ni kuria. Ile ndi kuria we. Koguo ndo gwika atia. Na hindi uri hati mundu ungikiria atia. Ungiakindehire cukuru. No ru fraudhi ha he kindu kiagenirie muno. Hindi ungi ndia huthirire muno. Rita ria mbere kuona gitumu mugikiona. Ndari high school. Actually ndakorirwo ngirikia ndarikia uguo. Ndakorirwo ndarikia. Tutiro mucemani uri kundu. Ndaina kagoti ndendete muno niko kare gabata muno. Twiho twari we twikirago twari ho tari twana tari twa jini. Twari ho twendete we twari ho niko ndekiraga kwanja. Hindi ni nyaritie kuhoya pio noko tutiri kindu noko tutiri kikuhoya. Tugitwa mucemani ucio baruthi. Twathie ku mucemani ucio. Gwiti twaiyuritio uguo wetu tukinya ndo Nairobi. Kwenye no me andu a town. Kwenye jambe o me aragia ma. Yarige no hako wa town. Ni ukendo town ira maragia we. Me ku. Runa ni njititwo ku. Ngakuo gako kamufuto kahana go actually kamufuto ka ndae nako ri ni kaunoku na tikunoka ne ndaururite tandu gatikari gakuhi uri ni gakaunura nigetha kari haraihe nigetha kanjigane wega riu ngitwo na ndiro na maguta we na ngitwo no hindi yo muhunjiri wanyonire ndathie kundu kuu akiuga we ni akainuka rucio no meko na crusade na revival meetings koguo revival meetings yajagia na ithatu koguo ni ndaumire crusade ko ndathiete kuhunjia ndete to kuhunjia twathondeka crusade open air ndahunjia ngicoka ngithie kundu kuu koguo ndakinya ku kindu thainya na ni handu haraihu muno wathia na mathakiro matatu maguru uthiete acoka ukirwo wakinya utuku ndukuhunjia we na hindi kuyurite uguo hindi kuna hunji ngi ndi kuhunjia we rucio ri ni akainuka koguo itikiro hunjie na hindi yo ri hi akihunjia ma Kai, di gwete Mephibosheth ringenie. Hey, oh my God. Mama madake ari na githungu ni ukiaruja taoni. Ati this guy was some Lodeba. Aragia gataurwo mahako gacera. Ni magirwo maruma ona kafogu itana hujio mori. Ni ndingehota uma uri areka atia uri araria kwenye na boldness nene muno ni menyetio gicagi kuhunjia ujo gicagi ni menyete jini ciria hora nacio mucii ndimenyete kiria muno haha tuge ahuthirie githungu ta kiria gia Pastor T ndimwaragira uguo kaigua githungu he andu githungu kiuma koja gifurwaga ya Pastor T ndigetigirite ona nita kiu ndawe maririe ahunjirie kiaro de bari akihunjia kiaro de bari mama magena ni ahunjia gukinya thaa kenda tukiinuka tugithie mathaa matatu tugikinya rucini nginya mucii muthenya ungitugetho ni tuguthie tugithie ru nigetha hunjie au ndakinya ku ndakinyirwo mathaa ma hwaini tano mucemanio kajagia hwaini ari kwa kona crusade mucemanio wa hwaini ngikora muhunjiro rainukire uriwe ni rainuka niwe wi haria mbere rugirigwa tiriri ni ri ndio kagotikare ano medina kange ndio na kagotikare kare na koira itakina kange rure kwa yuri tu muthenya ucio kwa yuri tu thini ginya na twere ginya na overflow kwina andu game mucemanio ucio wari mucemanio munene we tathi ngikara haria thutha tano haria hena hunjia takibao haria ndikara haria thutha ngira mwathani we akofa foto wathanite hunjie ni ndina thina ndetikira muhunjio hindi oithetie ndo moko iguru guo ati pray in the spirit speaking tongues weraga huwa kigora ndi haria kijana wacha mchezo stop joking inua mikono vizuri speaking tongues drama ni ndirahunjia rure uria wamutauragira ri ni uria wanjitite hunjie akija pastor you here ugajita imwe ndari muibiristi oya ukakiruta haria muhunjio ucio kimaka kiruta hagitoro haria be unigetha njikia tigikare hani getha hunjie rure muhunjio nake akimakiru hai ono rahunjie for the first time faruthi daniro maiki geinaina irigwo nguga atia kwaje waro hujere me hathutirie mena ci uria menyuite nginya tai mekirite ta Pastor Garuya
mekirite time enyuite umeni ndio icio ni ndu nduthiri reke we ndui maundu macio mathuti riu ni ndanyitire mic ngirugama ngira andu marugame ahunje gutiri warugamire ahunje makira gukira mundu warugamire kwa marigo kamona kaniki karuga kamwana gokiria hunjia aki matiarugamire ma tuke iturugame matiarugamire utoko ni marerorera ndio muno aririkanaga akoenda uraririkana ri ona rui haria marinde mararirikana kiuda rio kiu bai ko kiuria ke kuire gai ndanyitire maiki ugitua kwaria maithori magiteka I cried gerira ngirigo mwathani kuga atia ngomera atia kwenye ndarikana Mephibosheth wira ngarigo kuhujia atia umuthi gerira for 5 minutes non stop andu makianjia kurira tani no mathia me akire gato moriwe kai ruthi ngeragia kurira uria ndarerire Dida hata kurira ringi nginya uguo ndarerire ucio ndaingire mikigo ngerira for 5 minutes ngerira andu othe makianjia kurira reke ndo mayurio na roho reke ndo matithiome reke ndo manjie kugwa na kouja makianjia kugwa na kou reke guku kuma haria hujare manjie kugwa haria hujie makiona ngani serious makiuma magithie na thutha reke ndo manjie nie ndigahoya nie ni kurira ndarira reke hinya bagai usere reke manjenti matometo manjie kumera reke mundu atometo na indo athokie musamanio oke asigwithie haria mbere ugu manjire gusigwithie haria indo andoge matometo kuma iria-ini majire gusigwithia haria eyo yari encounter ya mbere koje kona ndo menedo cia iria-ini makigusigwithia ni hoya haruthi ni kuria ndirarira hinyo ngi ugicera andu maciri ha indo hau andu moko magaragaritie uguo mundu agate indo iria gukinya nacio hau angi makoga na kuhuja makareho handu haria ahunja ni mamakire ru ahunjia ri matienje kumahoera reke magio ru nani ri ni no kuria ndirarira ru hindi ni ndahingurire maithori ngiona ko hana uguo andu mahana ko mogaga samba gwite guku thi angi indo ciareho haha angi ni kugaragara baragaragara angi ni mbumaruga kundu kuria ngira hujia ndeitheririe guku andu atumateithie ni gatuma hoere mahujia magirie kumahoera gukirema in fact hindi niguo ndaigire urikane unge hindi ona njiti kuhuthira niguo ndaigire ngai anjira mo ina muhujia tiga kugia na mundu ucio hena kindu kunetuke na kiguku mwireri na uskindo kiu soke muhoere amuri no simundo cio gacoka na muno mwire uguo ru ngethi kwana tani ndira meka ndira ki in fact immediately after that undu ria kwahanikire kwa ndu amaigania muno ahunjira ke mamake hey ngai iba ugaga guguteithia ngai twathiria kundeithia riu ngai akenjia kundeithia na ni mahoe na nganema mundu no ahuthirwo na hindi yo niguo hanekire maundu manene muno tondu ingi ni mahonokire muno andu ingi magicenjia muno ndarikie ri ahunjia meuka kunjira ndi mahoere ai oere ahunjia le mego ni tigo uguo ngiro nginya rucio ni ngahunjia ngimera ndigoka na kagotio karia ndie na nguo ingi na mubuto muno kuguko ngai ahuthirie na muhuko na muhuko ucio nazo tando ngai no akuhuthira baruthi hindi niguo ndanjirie kuona daimono na ithiaga hindi niguo ndanjirie kuona kumbe kwi maagent makoma kuite indo na ngai no makore rukuma hau baruthi ngiatia deliverance to ya gwitu deliverance ndiko introduce Bible studies all over ngeje for the messie Bible study he mutumia moda ndatothire Bible study gwake tugithi kungi Bible study tugithi Bible study ngeje ufundire hindi unaji guthoma Bible hindi yo wiku hindi ndarikia form 4 ndarikia form 4 nduthomete na theology asa theology ko guthoma baadaye no ina understanding ya Bible lede kile atiriri pastor wako ni mwalimu wa theology hindi yo ndamuhoire mafuku bishop ri ndari bishop hai na ule watu hujageria enda ko pastor Moses ngimuhoya mafuku mothe look hedo na jiganda nyaji guthoma mafuku ndaji guthoma mafuku ru githoma hindi tu ndagithoma mari Revival Springs lokurika Revival Springs mari gumo we koje hindi ndathire vuegi horuthi ke gwire ndathire vuegi nginya naje kuhujia tara menyo ndira hujia ndikareti ugu ngareherwo magazine mbere yakwa
yandikitwo kihunjio nie ngathomaga koguo nie ndahunjagia kiria ndirathoma nona twena we haha hakareho magazine haha oko ndiguka uguo utuku ngureherwo magazine yandikitwo ginya topics na samu ni haria yumite yandikitwo in point form nie ngathoma koguo rucio nie ngahunjia kiria ndirathomire Agithina riganira. Ihi. Eruko komeruda. Ndio tomai horo cio ri. Ya batara tomai. Eri ndirahuji huju icio kitombe tonye tomai harothi. We. Mona andu makiheana Nigeria uguo ri. Mena ruo ruingi muno. Ni kuria moimite. That's it. That's it. Uririkane ndenda gutuika muhunjia. Na tugithie na break ari ukiririkana goguo ucoke uririkane ahonokire nigetha hone. Rubaro de hede na je kona magazine haha yandiketwo Samuriri hindi ugeini aje kuhuthira ha muno hindi ndayurio na roho umenya ni ndahoire mwaka mugima jiurio na roho ndahingaga jiurio na roho na ru he hindi mwe twetiro kujurio na roho ha niho hagenirie muno muhunjia na mutumia wake mutumia cari munabii ngai amuhuthagira muno tukiro mundu uthira fatara kuyo ni roho umire haha mbere hindu menya ngai najitie tilisi ngai najitie ukihutha huthira we ndio ukihuthira uguo muhunjia ucio ndikariganirwo mutumia ucio no ni regete gututiga okira kehutia haha na ndikariganirwo akiri na kamugabo arege na kugaceke ngai ni akoririkana akigweta iheo inya akijira iheo ici ni ukwaje gwika ate nacio nigo ndiraga andu makana tari jokes akijira ni ukaingataga ndaimono muno akijira ni ukahoera mirimo ya ngothi akigweta mirimo ena o muthi baruthi mirimo iyo ngiuka haha ndisturagura kuhoera mirimo iyo akiona ndihoyaga kuma hero na gethiro murimo ucio okwira mundu o no athira no cio thire tondu andagathire hindi iyo hindi niguo nahawire kuyuri noho hindi niguo hawire kuyuri noho Fruthi Sunday no wengi. Rekethi ibada ndakinya tene. Ndigure tari ruhoro yiro kanitha-ini. Ndigure no miro korwa ritoha. Ngigeria kwaria kuga father, ngigwo ndirahota kwaria. Ngikora ruga la ngikora gitondo ira. Ndigure ndo na iguru uguo, kametha kare hau ngigwo ta ndaigero kametha iri kau ngikoma hau. Reketheria ra ngujitara menya. Reketheria ra ngujitara menya. Reke hoe kahinda kanite kumenya ria ndirauga. Ngiri kia ngimenya ndaria na thiomi ndoragi ibada ri kinya ri mamenye ndire yuririo ndoragi ibada ri kinya ri mamenye ndire yuririo ege kinya ibada ndigeria kurikana uria ngoragia na thiomi ni ndiraririkana Tebaida ne bakinyire ba ibada ndaikarire merio itacoketa kwaria ringi ngai akinjira ndiragwetaga we yambararie na ndirakuheaga thiomi nigetha wonanie nyiha we rufro thinde ore ndo maku gwitu ri ngianjia movement kuhoera ndo kuyuria na roho kuthoreka micamania ya open airs ma crusades andu makenjia guka andu mekwenjia kuhona ru kuria ndamena ketari ni kurika kuria ndathiite kiria ni ngwetwo ringi Ndo guthira kagoti karia sa hiu tirisi ngai ni wareka kaundu hindu ngai ni wareka kaundu hindu ni nguthii tugatugana mwiri tutarona areho mwiri tucio ri tukamuhoera ria mbere tukanoga tukamuhoera ria keri tukarikia mahoya tukamuhoera gatatu tukarikia mahoya ni honda menyire ti kuhoya kana kungangana muno mani ngai ni wega wa ngai ma ni ndeigure ngai anjira undu uyu na ndikariganirwo maitho macio make matarona oya moko macio make hutithia maitho maku na oya moko maku hutia maitho make ngicoka ngimwirite kumenyero ndiramwira ndakogera hinya wa maitho makwa mwire tu cio mwire uguo kegaragara agiukira maitho make makihinguka makihana red kihana thakame ngimweka ringi uguo akigwa agicoka akiona riu reri rita riakwa ria mbere kuona gitumu mugikiona no kurira ndarerire itakindona ngirira no ni onda menyina ngawe ngai ni anjitite muno we ngai ni anjitite rukuma hauri gituka serious na ngai ngiuga ni ngoda gwitu gukorwo magongona mama gwitu kenje ko makiria to njiri ko hoera gwitu tukihoera tiri ucio tukiwareria baruthi
tugitana kama samari tukihoya tukirora kana kwa maundu kamuthingi keho niho twonire muthingi wareho tugifunja muthingi wareho na meri yaretio gwitu tugikanja gukenja gucenjia borithi hau niho ndatuire uningo hingura kanitha uguo ti gukira ati wokirire ukihingura kanitha asa te ukiuga kenyambiririe kuhunjia kari atia asa actually tanoka kuhingura kanitha ri andu na moiri ndathire ha mutumia mwe wa tatiganeirio arwarite na mutumia ucio nwekene hindi wari arorete positive ari positive ni ngiuga ni guthie kuo kuhoya nake ndathie ko turi andu eri tukenje guthia kuo that's the bible studies the bible studies ko every that's the tugenje ku bible study andu makenje guka tukahoyagira andu kundu ku reke andu manjie kuhona reke mandu moke 10 moke 30 moke 40 moke 50 moke 60 tukionto guthondeka crusade nemwe andu amwe kagono naku wena kariwa ndomwe ndoguthondeka crusade imwe tuhingure kanitha githaiti githondeka crusade imwe nene muno tuthondeka crusade imwe nene muno ri na kuo mukoe niko kuna crusade imwe kumbe ne hutitie ngoma na irini ne koekaine for the first time gitumuro agent for the need dire kona agent ndi guko tauni wajiririe gicagi for the first kuria kuonekana gatago tari agent yes for the first time kugioka agent tone crusade yari na impact iyo reto guo tegioka muno na hindi yao kiro crusade iyo muritu ucio ari agent actually mabitaga bishop na hindi ndithi yatuka pastor maita bishop azia bishop ni tukuyo uri twikite kuria ni tukuyi hindi farothi ndwarite hindi ndarora mwena umwe ni gucingata no menda cingata uguo ta ndiui uracingata ni uguo ate bata ni ithie furuti ne we atwira mundu uri aturona tuthikiri andu mecire kuigata ndi muno no uguo no nginya ukure no nginya ukure kiroho no korwo wina mundu wina kiu kia Ngai wega furuti ni ndigataga ndi muno etikiga no rege ndekaimba yaku ukaigua ndurenda kuria ukaigua tarika higa kinda piu na toro uguo ne ngurikana hindi imwe hindi ndarorire mwena umwe uguo hima ndaturagwo ngigua ta uimbita ndaigua ta uimbita guku guothe infact ngie gutwarwo thibitari gakuo gatwarwo thibitari hindi ndia kuo gatwarwo thibitari ri niguo ndabanga crusade kuo ndahunjia crusade ndi murwaru na crusade yo yokirwo agent ucio agioka muiretu okire we muibu ndi murwaru kwanja tiga uguo ndauma thibitari na ndatwarwo crusade kuhunjia tano ko hayo ndo mufarothi njetikitie ndingia kuhunjia tondu murwaru aca aikone gukwo farothi ri reke tukuire wiri ni wa Ngai aikone ho twetirwo tugakuira ri reke tukuire hau kuko ndingetikiririe ngoma ciuka cinyo ni ati ni mwenyewe ndikuhunjia tondu uguo riu hindi muiretu wamenya oka abagira crusade yari mukoe acina macini ciothe na sokora Ngai na nakuria muiretu ari moru muno tondu ikara uguo aiga guoko gwake uguo ageta cihuruta igoka haha acoka agituma ci haria kihuruta kia hutia macini uguo mwaki ukarimbuka riu hindi umenye riu ringi kirite kiroho riu ndireigua Ngai wega riu hindi ndireigua Ngai wega riu hindi iyo hindi iroto ni tukire clear hindi visions ni ciukire hindi ndireigua Ngai hindi ndina discernment iguru muno riu twihara twaringe discern hari ari tuhoya mucamani wa revival hwaini ngejitira mwire tucio na roho wa nyoka kugo mwire tu na roho wa nyoka augiririe na mukaya ro muna mukuru agicoka kinta guo ciake gitarwaga ciothe kana tari ngwe njega tumia magitengera na ciko kumuoha stoka kenja kugaragara mwire ukenja kuibia guku ukiiba matu makiiba moko makiiba ndekiiba na maguru makiiba akiona ta kihana ta tari mundu kihana tari kiiba ikomete haria kicoka kenja guthii na mugongo uguo ruhindo nani ri nire cigatete ndathire ngimwe gatagati gako ka maguru uguo ngimura ni kahinda gaku nigetha Ngai agukure baithe tukihoya tukimuhoera na Ngai akimuhora riu tukihingura kanitha kuu ri riu andu mena wire tondu mona mundu gutumitwo na uria hana uguo niguo twahingura kanitha itu wa mbere no ngikora wega muno tutanoka kuhingura guku Dandora na ndukariganira borothi ni ndia hingura kanitha Dandora ndore hingire kanitha Dandora
ni ndahingũra kanitha Gĩthũrai no mũtumia ũmwe gwĩka atĩrĩrĩ ekũngora ekũnjĩta kanjĩra ũkohoere kana gakwa kana gake gatathiaga na ndora na ngĩthiĩ hĩndĩ na njĩra gũthoma theology no njĩtie gũthoma theology akĩnjĩra atĩrĩrĩ hoera kana na ndathiĩ kũu rĩ kana gatirathiĩ tũkĩhoya kwarĩ Tuesday ndikariganĩrwo tũkahoera rĩ niĩ na ngĩinũka mũthenya ũngĩ ahũrire thimũ akĩnjĩra nĩ karathire kana kana gatarathiaga akĩnjĩra ũgoka Tuesday tũrĩ Ngai nĩ wega ngĩoka Tuesday rĩ ngĩkora mena kangĩ gatarathiĩ tũkĩhoya nako kana kau gagĩthiĩ after kuire negathire akije ogoka Tuesday nigetha tucokerie Ngai ngatho ngĩuka ndakuria muri andu 10 matarathi ruka kanyumba kare tohogana matiganagira ngimera macari handu nigetha tuthomere ru haria macaririe ri nona hau tukoragwo hau hari na kanyumba kare hau Dandora hau niho macaririe all the way from Githurai ndi Githurai ndeto Dandora ni ngwenda kũhingũra Githurai no itana hingũra Githurai ri ndeto nĩ mũndũ Dandora ndĩmohoere ru maiga handũ harĩkũ handũ hau na menya Sunday tũmĩhingũrĩtwo andũ 12 na mena task nditũ tete ka kawaida na nikio nginya mothe barothi ngona deliverance ya Tuesdays ya jiri hau kana kau tohoire Tuesday gakihona gakihingũra kanitha wa Dandora Tuesday na nikio nginya mothe every Tuesday and every Friday tukona deliverance services niki tondũ ũrĩa kahonire na gĩthiĩ gwĩka atĩ rĩu hĩndĩ idio ciathia mũrĩ tigĩthirĩte rĩu nyoka nĩ ciathira gwitũ ng'ombe nĩ cianjia gũkũra ona trisi nĩ kwanjia kũgema andũ nĩ manjia kũhikania ikuũ nĩ ciathira na nginya itũra rĩa feel kwĩna change tiga ũguo he vile tena nginya ndanjia kũhora itũra mwana wa roho hau mũgũrũ wa neighbor oka barothi rĩu kĩrĩa kĩamakirie andũ mũno nĩgetha hingũre kanitha Dandora rĩ nĩ baba mũnini mutumia wake rĩ mwana wake akona thĩna wa kũrĩo nĩ nda ndenda ngũnĩrwo Ngai ngenda kwĩgocithia ũrĩa kana anjiguia na thĩna wa kũrĩo nĩ nda thĩna wa kũrĩo nĩ nda anjia kũrĩo nĩ nda mamũtwa thibitarĩ kwarema meciri mamũrehe kũ kũrĩ niĩ tũhoe hĩndĩ okire nĩgetha tũhoe rĩ tũkĩhoya nake barothi wĩtĩke kana ũrege atahĩkire ndinoho nene mũno ĩ muoyo ndinoho ĩ muoyo agĩtahĩka ĩkiuma agĩcoka kiugo nĩ enda gũthiĩ kahinda agĩthiĩ kahinda kanene kĩgunya bara. That was the first time kwajia kuona indo ikiuma thĩinĩ wa mũndũ mwĩrĩ ndaciona na mwana wa baba mũnini nona nĩkũ kwanyu gwĩkĩka kĩũndũ andũ othe mamenya rigana monire nyoka ĩrĩa na mena testimony ĩrĩa wao nĩ andũ ikĩonire manjire gũka in fact including today andũ ngine mendaga gũka nĩgetha tũhoe tondũ wa kĩndũ kĩrĩa kĩhanĩkire handũ harĩa nĩ ithuĩ tũrarĩ na igweta Ngai atũma gũcenjia maũndũ marĩa nĩgetha kũgĩe na igweta no rĩ barothi bara ndĩanjĩtie ĩyo yarĩ kĩonjo rĩu no watũma ndigwo atĩrĩ rĩmwe mũndũ toka aikarĩte ũguo nĩ na kĩgunya baranda kana ndinoho na andũ mona ũrĩo sawa rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ barothi ndinoho yaumĩte kũ na nĩ mwana mũnini arĩ mwana ti mwana mũkũrũ ndai mwana ndinoho yaumĩte kũ agĩtahĩka nĩ imagine kwaja kabatahĩka ngiria gũkĩra ndinoho we tondũ amenya nginya kĩrĩa mũguco kĩrĩa cio wakĩrĩa na tahĩkire kĩgwa ĩcoke kĩanjia gũthiĩ muoyo kĩũria yarĩ yaga kĩnda na nikio barothi nĩ njigua andũ makiuga atĩrĩrĩ mũndũ toĩ horo wa maroho no toĩ nĩkao tigana guo aikorwo ndwĩtĩirwo mwena ũcio tigana ũrĩa wĩtĩirwo mwena ũcio tondũ agĩkinya hau rĩ aumĩte ha ndũĩ mũndũ ũcio akĩrwa bara icio rĩ aumĩte nginya ha na nikio tona kona wĩngĩruta na kiugo no ndiraria mũndũ ma ndaimono di ndaheanaga story wananjĩra twarie twandarie mũndũ no ngakira ina ngasium watiga nĩ thasto wanyingĩririe ũguo kĩnyingĩrie ũguo Gahinda Ngai gakinya so atahĩkire ndinoho mwana wa baba mũnini itahĩka ndinoho na akĩmĩa kĩgunya bara nayo ndeo ĩkĩhona completely no ũndũ ũcio ũgĩthira na Ngai akĩoneka na eka maũndũ mega na mũno manene mũno rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ rĩu barothi gĩgĩo samba rĩu Kenya nji gũkoma ngoma rĩu ndiramaka no rĩu ndiamenyaga bara no atangatha bara oh God ndiamenyaga bara nĩ yoka
ndiamenyaga hau niho ndahingurira moritu ndiamenyaga ndeciragia ati ndiragerera haha niho marituhire makiria ta haha niho ngwenje kuri na ngoma real na maagent maria real na andu aria kwa ngoma real andu akwitua ruhuho Frodi twathi kuria ndandoro twambiriria nitwagire na kahinda kega muno na andu magioka ntandu wa mawira maria Ngai eka andu makianjia guka na he mutumia mwe wokire ayoka na bisa ya mwiritu wake akio mwiritu wake ni orite mieri eri na ndoikaine kuri ari koguo tohoere bisa yo tumwitie hindi ndanyitire bisa uguo ngimora bisa eria ngimura mwiritu waku ni mwendie kwa ngoma hindi ngai nianjirie kuhuthira mwiritu waku ni mwendie kwa ngoma wamenya atia Frodi kucia nenguria atiriri he hindi njiguire ndonire kioneki na ndaigwa mugambo ndi form 2 ri njikarite murango-ini uguo ri ninguria matu makwa ni mahingania na ndaigwa tari ngengere na Ngai anjariria na njia nigukuhuthira nigetha wohore andu in fact andu manjui on media kuria ndanathie manjui na deliverance we ni unjui na kurutana kiugo no kire gatumenya nji kurutana kiugo to ndiendaga andu ma concentrate muno ndenda on tuwika deliverance ri makone maramenya kiugo mena foundation ya kiugo tondu na kiugo nikio kiraguteithia hote gucikuma yes ala ndogithi gucikuma to kiugo tondu nginya hari mandiko ubatara kugweta ugicikuma no ndumoi na aria mamenye ndui na riu thina mamenya ndui mambie gugu frustrate ngokwira mambie gukuana tondu ne moi ndui rugure hero ajire kuona cioneki na kuonaga maundu maria maroka hero najire kuona kindu kiandike ngeje kuona iratathi riandike ni gukura ihunjio ngeje kuona gicoka no kanjia kuona kona ibada kana kundu athi kuhunjia ri ukona mbere ukona ni guthi kuhunjia fulani no kona no na uguka no kona mundu fulani agioka no kona kuria arwarite koguo ugekinya ri ugakora na ni nguonete uguo so ukona mundu uri ari na ni ngumwone kwanja ugwekirite na uguo ukamuna nawe ni he kiroto ngukuonete we na nguonire kwanja ugekaya na thina ona ukijia katari guo ugeje kona haya ina gani ndirona kiroto na ikahinga we hindi gwathi uguo gicoka gikinya kahinda hindi farothi githie grace ingi ru mwagithani na mundu uguo ukaigwa ingira thiini waku no tugithani na weguo katarake ruke kinyi namenya wanalika na riri saiboke yuri erirwo kuba ndio no kagwetigera ngai ndida gicokera video ndaririkana hey uria hagukanire ri na tule interpret ga story kau mi tule interpret tumenye kama maundu macio ni maandikaga riu ngeje kugithia mundu ndageithia ri ngaigwo waingira thiini toguo ndakugeithia ngaigwo waingira thiini wakwa uria wothe uraigwa kuma mutu nginya kuruga njia kuigwa guo oko ni handu haragutura ngajia kuigwa handu hothe haragutura aiko ni mundu marakugia mamucie mamwire tungejie kuigwa uguo kuwe korwa wagithia mundu uraigwa uguo uraigwa uguo ruka kono magithia mundu haya urina ndakugeithia ndaigwa kigie kanta andu wa mwana waku haya na ona kugiete muno thaici ukikona wajiwika ati sikugo mutumia uria gioka ri ni nyingirite refu ingi ya kiroho we na grace ingi wendi nayo u ni rahota ku discern ni rahota kumenya ni rahota gukũrana na he maundu rahota gutaura na ni rahota gutaura maundu maingi muno koguo oka ni ndanyitire mbica uguo ndanyitire mbica uguo ri ndarora ri ungenda na ndirakorire ungicamania nginya na mundu kana nyone mbica ya mundu aikoni ngirite kwa ngoma niye mwenyewe tugicamania na farothi na ringi na uchawi kana wigirite kwa ngoma njiguo kinunga matumbe mathayo uria kura tugicamania nawe guka tungare gari-ini uguo njajia kuigwa kinunga matumbe mathayo kana ukajia kuigwa no ma plastic masino ujiwa kiwo mundu cio kiugo kinunga ma plastic kana kiwo mundu cio kinunga baki
So obviously ni menyaga mundu ucio korona ni mundu ucio ni muhene maroho ni mamara to mundu ucio nuge mundu mariko mundu macio mothe ko already ndahetwo discernment ndamenyaga alafu ri ongera mundu muigirie kwa ngoma ri maitho make mahana maitho makanyahu ko tugitugania maitho ngoro ya maitho maku nyo ni mahana makanyahu ni menyaga o ni muigirie kwa ngoma ko ni ndoire biseria ndamirora uguo ngiona maitho make mahana maitho makanyahu ko ngimenya already na mena bisa ti mundu hasene bisa ndaro ni ngimwe o mwiritu ni mwende kwa ngoma na thiete assignment ya ngoma na ni tukumwitia nigetha oke mamu agikena muno tukihoya nigetha tumwitie nigetha oke gutana thira nduko igiri mamu ona hau ndadora barabara ya kianda agicamania na mwiritu wake agioka okire na fujo uratorete bica yakwa ku kuria ni kuramenyirwo that's it immediately rema mwarehire bica uguo ni mamenyire kuria makimenya hena bica ira arehirwo okire uriti mamu wao bica ri yakwa ri uratorire ku ni bica yakwa nditoragwo kanitha akimorete atene muhujire kora twarire ni kwenda kumukora twana nake so koguo agioka kanitha-ini oke anjurage akuite gachain nigetha ngehora ndo hare anjikira gachain ngingo gachain kau kanywe hinya nigetha either njathie gukorora kana gwitwo niko nigetha hote koguo mwiritu agioka kanitha okaga kunjuraga na gachain na kituga ni kuri indo ihuthagirwo chain kana bete taru for iyo ri ngwisi ni after orira to heanire muthenya wa Thursday murumu mura hurira thimu ndo toko-ini ni mekwirora ginya baadaye ta ngwisi ni mathikiriirie he kahi turajire guteithia ndira kahoire kana iro chain kuma kaheo ga chain kana ko karorite na baadhi ni kana tangathito ginya maredio na TV-ini karorite for 2 months gathite Mombasa na kathite assignment Mombasa in fact turaragia nako kathite assignment no ni negative kako nako nikarathi nako na uri gathire Mombasa gatiui no gikere merigana Mombasa na ge class 8 so nakio kana ga chain okana gethe kiate ajurage auga we uyu oya bica ya korora uguo no ginya ruwa gioka ndaroka no saba hindo ni ndiramenya kumbe ni mundu munene kwa ngoma kumbe ni mundu manyitani na muhujia fulani mwiritu ndahana naga maguru matihanaine maguru make matihanaine ni macenjanitie maguru kuguru guku gwake ni kwaetwo akaneana na akakaneo kuguru kungi in fact iromo ciahanaine ndai na iromo ciake kiromo giki kiari kia mundu rume tondu ena kiromo kia mundu rume macenjanite kiromo nyina we ni ataukwo kana ndanamenya nyina mamu ndamutararia riu keire tukaingira ni goka kanitha ri goka gokira ikara hare thutha gatigwitwo ni kamunabii hau niho ndamenyere kuri ithori gatatu fruthi ti mundu wothe ukwiraga mathina maria uragerera atumitwo ni Ngai ti mundu wothe ugwita maritwa maku na gakwira uciaritwo kundu kuna na gakorwo murigana ona arahuthirwo ni Ngai gaka kairitu niguo gekaga gaikarire haria akwira we umite Embu na woka kuhorwo ni muhunjia guku ni tandu gitumi kina hakuhi ucio arera ona no muhunjia muno ukiroria hakuhi mwire tuthi haha nja uhure horo ucio shirika kere luri keri tukane negokire hindi yokire torogama na uguo ri ndakaruririo uguo ri keri tu nikoka kagwire kago kajie kwinyogonda kinyoka kinyogonda go kinyoka na ni kaire tukanini uri apostle muri ne yogwira anyi gutagwo tako no no rigana anyi gutagwo ko azamore hivi apostles kathia ukanyito atumuranyita no gakatire mwiri no ke kagoguo arumiana miri tayo apostles
tukio kou mere apostle segi kou aromeana magikio kou kare kehere hindi uri dimenyete deliverance iri decia no deliverance iri ate mundu kegaragaria ate ucio no uma ko tukwa nako no menye goka gatino ka deliverance tukarianira uguo goka kunjuraga ko kenaga chain karoka kunjuraga nigo ndahoya chain kagwire rude daka dare kigo no mukanjiria sa ni ndinoka uhoera ni ndoka ukuraga utori kia mahoni gokanjirire ni ngutume nduke ngurage na chain ino ni tando we mwenyewe ni uraririo horo wako na bisa yako na mihuti na bisa yako ndifati kuhutio akijira tikiriria ani ndo makire farodhi akijira koneka he ngothi ingi mwiri nigetha mwarekereria mahoya ri makaburoko na ngothi iria ono gikiro ke ngothi kingi naja nigetha tumwarekereria mahoya ri matigakire ngothi in fact akijira ginya maguru make ni mwikire ngothi nigetha tiri yote ndakinya getheri murume tono moe tiri ni okua kirumi acio ne ndogo goma na moe tiri ni okua kirumi ko nigetha kinya gatiri uria wina kirumi ri ndokamu affect koguo kijira mwiro wake ri ona ngetoro kwa hoerwo ri ndangi affectwo to ni mwikire ngothi ingi koguo no nginya ngothi yo yambe yume ni ati ona mamua ona ni mamua ngimuria tanjira mamua ri we hondu oneta kijira uyu ni ndamuhura ndaiguaga kaugire mamua na hura ndaiguaga undu tondu huraga ngothi ino na ngothi no ti yako ni yene tuni farodhi ndi gwiti oguo kimwe twina ngothi ine hau ni honda muhoire ngiuga mwathani thini wa Jesu Kristo ngothi ni tari yake ndatangatha yume ngothi ori ngiona farodhi hahatuka ngiona kwanjia kuonoka mwiri wake ngitikia nima ina ngothi tari yake guku maguru ri ugiatukana ukianjia kunuka ngothi ru maguru twagucagia uguo nginya makinya ukiuma gikothi moko tukiruta ngothi yani ati no nyitanie wikire kamundu kangi rukahana karugame haria akithio ati ngothi yo ni yamugiragiriria nigetha mahoya mothe mwahoya ri matiga penetrate ngothi yo ru aina ngothi yamugiragiriria koguo ona ngikiri ati na ngiathire kuna mahoya mahana ati mohoe as long as ngothi yo iho ndeko affect ni mahoya macio koguo ndeko kana boldness tukawera ndo deliverance to nemenya ngothi yo etangirutwo kati koguo hindi ngothi yo yarutirwo hau ni hatonjire kuona riu mundu ni anjiru deliverance ni anjire kuruta wira na ndukariganirwo kari ka mundu koru muno to ne kora gite andu ingi muno in fact agioka hindi kuhoerwo kanitha-ini akoritwo gakana na hukienda aitoro mugithi na hukienda no mukareke andu ingi monganite ndathie ndakanywa thakame tanda tori muhunjia thikiriria nie thia ngari-ini na straw ndanta straw uguo ri ngamenyita uguo ndakwonereria uguo nganjia kunywa thakame yaku na ndora ndamenywa anywa thakame cia andu na straw akwonereria uguo ndathie ndoneria kana kau uguo ndakanywa thakame ndakaniaria kagwa na gakua andu matinona niki no thie ndakaonereria uguo tugituiria hekana karerorerwo na hau uguo ni gakua akanyuire na straw thakame farodhi ndia koretwo njiguite atiriri ati straw ni nyua thakame ni njue ni akanyua soda kai ni njue straw ya kunyua soda akiuga niguo nyuaga andu thakame na ni nyuite thakame cia andu ingi muno farodhi tukirekereria mahoya mangi hindi tutirari horo muthenya umwe tutirari horo wiki igiri ti mweri umwe farodhi to ne twahoire muritu ucio in fact kana muthenya muhindi okire ori mbere toruta ngothi na twamuhoera sto ucio kagati uguo ni ho farodhi kanyitire mutwe uguo kakiuga tene karigwo ruo mutwe tene ndirigwo ruo mutwe kakinyita uguo mutwe tukirigwo kakegwa na meru kirigwo kakarenda gwika ati kakarenda ukiuma na ngothi hihi ingi hindi akanyitire uguo farodhi gakireki uguo kaugire na sindano inyanya moko ciuma kanyitete uguo tukimurisi ciumako akiwa niko keikiraga nigetha keikire hinya nigetha kahote kumbuka to ni kombukaga ndukariganirwo to ni gugutariria ni tuguthie kwao tugire nguo cia muhunjia muna uria macenjanagia nake nguo
tandå ko kahikĩtio thĩ ya kĩroho karĩ partner nĩ ũrĩa Jesũ tũmaga andũ erĩ onao matũmagwo erĩ koguo we matũmĩtwo we na mũhunjia ũcio marĩ partners na nĩkĩo macenjanĩtie party koguo kena kũgũrũ kwa mũndũrũme na guoko koguo ngĩũria magũrũ mako kũmoko kwarĩ kũrĩa kũngĩ kũirũ guoko the same manirũ the same ma indo ciothe yari party o motho wothe nĩ yacenjanĩtio yothe kana nĩ kĩromo ũguo nĩguo gece kĩromo ũguo akakamwe gate ũguo arĩ na niĩ ũguo macenjanĩtie na mũndũ ũrĩa haya no itanakinya hau barũthi rĩ nĩ tũmũhoera nĩ uma nĩ eka guoko ũguo moko nĩ kwanyitwo kĩ cindano 6 agĩtũra ena nyingĩ mũno mwĩrĩ tondũ ciĩrĩkeraga nacio hinya nĩgetha agĩthiĩ Mombatha rĩ ahote gũthiĩ nacio hau niho twanjire kũmũhoera ndena maguta ma olive ngĩo maguta ma olive ngĩmũhutia mũtũ ũcio ndamũhutia rĩ barũthi ũndũ itarĩ ndona no ndo amakirie mũno ũthiũ wake gwacomokire cindano gũkũ cindano 6 tũkĩona gũkũ agĩka ũguo gũkũ tũkĩona indo ciumĩra ũguo wagucio gwĩtĩra uma twatũmanire barũthi Friday tukĩanjia kũgucia na Friday gũkũ kũgucia na Friday ũguo no kagucia wega ndĩgahĩtĩndĩkĩre ikauma tũgaciga hau ũguo tukĩhoya kamera nĩgetha nyamũ icio tũcioe tondũ nĩ tũna maũndũ makĩtũkĩanjia kuoya kamera tũgĩcio wega tukĩanjia gũcio na kamera rĩmwe wĩ hakuhĩ kũnjũria kamera ĩyo ĩha tuone nĩ makire nĩwariraria ngĩthikĩrĩria ikiuma cindano ũguo ikiuma agĩtũra gũtirĩ kũndũ atarĩ na cindano barũthi cindano ciumire nginya nyondo ciako gũkũ gekaga ũguo kauma ũguo rĩu mũkĩra nginya mũti gũkĩra ũkĩhutia kĩrĩa mũkĩra atumia macigucie aca magacigucia ikauma gakĩanjia kũruta cindano nĩ mwĩrĩ wako hau nĩho kanjire gũthira hinya nginya magũrũ cindano ũmwe karuta ngothi karuta cindano nĩgetha rĩu atuĩke mũndũ nomo tondũ nĩkenjie mpaĩte mũndũ kĩwango atĩ nĩkahotaga kũmbũka no mũikare nake hau ũmwage ombũke na athiĩ ke maũndũ make na acoke in fact atũraga we mwenyewe ndekakĩgerio nĩ gwĩkĩrwo ekagĩrwo kĩgerio aheagwo wanja na nĩonagio wanja kabisa rĩu aruta cindano rĩ tũgĩciria mũndũ ũyũ nĩagĩra kũ barũthi agĩra kũ agĩtũra tiga ta ũguo niĩ nĩ ndahetwo hinya no tondũ wa gũthũkia biacara ciene batũkoraga ciana auga kĩara gĩkĩ gĩake nĩ ahetwo hinya atĩ angĩakorwo mũtumia wena nda appointed yake no kuma yaumaga bũrũri reke tũhoere kĩara kĩu cindano iria ciaumire kĩara gĩkĩ warigagwo atĩrĩ cindano nĩ nene gũkĩra kĩara ũkarigwo gũikarĩte ha cindano niĩ barũthi tigo ngũndũ mũgatereke bumba wacho aikoni twaikire bumba nyo twĩ hau tũrona ũguo na nĩ ithuĩ tũragucia ndakora tathiũrĩ ta apostolo tondũ arĩ hau tũgĩka maũndũ macio mothe tondũ nĩ gũkũra handũ aiyĩtwo nĩ mũndũ akaiywo mũirĩtu ihananĩtie ta rĩu twĩnae barũthi kehanania ndungĩcia nĩ barũthi no nĩ mũndũ hana barũthi nĩ roho ũgetua barũthi na ngathi ngakwĩha cũrĩ hihi no kũringana show tũrene ũrĩa ahanaga na mũkaria maũndũ gĩcia nĩwe tũuga kũ barũthi rĩu rĩ rĩu nĩ uma cindano na twĩciria ũndũ ũcio nĩ wathira ndũthirĩte after kũruta cindano kĩara rĩu kĩara gĩkĩ no mena kĩo gũpointaga kĩ kĩara gĩkĩ no kĩo aranyitaga ũguo na straw akanyua ũndũ thakame na ndũkarigĩrwo nĩ barũthi nĩngwenda gũtarĩria kũrĩ kũũru tondũ menye hĩndĩ ĩyo tũreka maũndũ maya rĩ nĩ tũrahoera ũyũ rĩu tukĩmũhoera ũyũ rĩ Bishop JJ rĩ matũngana na mũini ũmwe gũkũ taũni agweta atĩrĩrĩ ũrĩa ũgweta agweta ndĩna mũirĩtu rĩ ndĩna mũndũ ũrokire mũirĩtu rĩ ndĩmũhe kansũri no ndathikĩrie kansũri rĩ ndĩiwo no ti kansũri ũũ nĩ ngoma enacio hi na nĩ ngwenda akĩanjia kuuga atĩ nĩ ngwenda kũmenya andũ arĩa ngwĩciria augire ũhoro wa mũndũ ũrĩa ngenda ũramenya maũndũ ma deliverance rĩu nake mũini ũyũ rĩ nĩ akoretwo ũkĩte kanitha-inĩ na akona deliverance ireka atĩa so na he mũirĩtu turutiga ũyũ tũrari nake he ũngĩ warehetwo na akona tukĩmuka deliverance gũkũhe ũhoro wake baadaye akona tũgĩka deliverance hau niho methire gwetha mũirĩtu ũcio to mũirĩtu ũcio rĩ nĩokire nĩngũkora hau ndĩkĩatũma gwĩtwo ũguo nĩngũkwĩra gĩtũmi kĩu so tondũ ũyũ mũirĩtu rĩ githĩ kĩrage gĩtiuma indo iria agĩtũra aca niĩ nĩhetwo hinya wa gũthũkia biacara ciene akĩnjĩra agĩtũra nĩahetwo account thĩinĩ wa mũgongo wake nĩ kũrĩ bengi
nä rutaga mbeca na nginya thaa ici tũtihotete kũruta ithandũkũ rĩu na tũngĩmwĩtĩkĩria ndio ciothe ciĩ mwĩrĩ wake ci mwĩrĩ nĩguo rĩrĩa twĩra na tũngĩmwĩtĩkĩria rĩ no watuonie kĩmwĩra tuonie baruthi hĩndĩ mũkirĩte ũguo baruthi ainamiria blouse yake ũguo haha ũguo akĩhutahutia ũguo haha ũguo kĩringaringa ũguo agĩcomora gakiri ATM yake agĩkiria kĩringaringa ũguo agĩcomora kangi kĩringa ũguo agĩcomora kangi acomora gacihuhwa tondũ ciacomoka ta ici cia no ici cia gũthambio ici cia wash acomorage hana ũguo acoka kamĩhuhwa ĩgatuĩka nomo ndirĩ ndona ũguo baruthi ĩgatuĩka nomo biũ ĩgatuĩka kĩrigũ ngai wa matu-inĩ Huki no aganeta professor fio. Kana majezi. Agatwira atiriri anyita mbeca icio angĩagora nacio nduka yaku. Kana wĩra waku nĩko haraharaga. Baruthi ndetikirie ũguo akituranie rĩ onde na mbeca nyingĩ mũno nyũmba. Tutikogera mbia icio nyũmba. Ciurĩte gunia. Hakuhĩ mũgomagĩrĩri-inĩ. Mumwira bo huhe ici huha. Tobe tukahũthire. Futhi ndukariganĩrwo nona hĩndĩ twanyuĩ ka deliverance ici nĩ gũthũku. Ome mũirĩtu gũgwetaga rĩ nake nĩoka. No tondira kũmũkicia nĩkĩtenda gombo gwĩtĩra. O nĩoka. Ũmenye hĩndĩ ĩyo nĩ tũkũinũka mũciĩ. Hĩndĩ ĩyo tũreka deliverance ici tũkũinũka mũciĩ. Tũkiuma hau barabara rĩ. Bũrũri gwĩrĩte niĩ maita merĩ nĩ nyendete kũragwo nĩ thigari. Agoko kwĩna kora mahĩtũka ũguo. Mateng'erete ũguo. Thigari ikahũra mũcinga ũkahĩtithia. Kahitia rithathi. Kahitia rithathi. Meri. Muthenya ũmwe. Hau ũguo barabara-inĩ ndĩroma hau stage hau ũguo. Ngahitia hau. Ngĩkinya tondũ akĩna ngari ngĩkinya raũndarĩ. Ngahitia ũngĩ. Kahituko wewe. Kahitia ũkĩgwa gĩkatĩa. Tũgĩkinya mũciĩ barothi. Hau nĩho nyũmba ya kũhĩa. Tumete gwĩka deliverance no twakinya mũciĩ abotige umete gwĩka deliverance wahetia rithathi maita merĩ njĩra ũrĩa njĩra the same day ũgĩkinya nyũmba ĩkahĩa ũgĩkinya nyũmba rĩ mũikarĩte ũguo mũkomete rĩ ũkaigua andũ makiuga mbu nyũmba ici ciothe iheire nyũmba ciothe nĩ iheire ciothe iheire inyuĩ mũrokĩra mũgero mũtiume nĩ mũkũhĩa tũkiuma tũrakorwo nĩ kũthira kũrathira nĩ ũrĩa kũhĩte na the funny thing kwahĩire nyũmba icio nĩ hĩndĩ irakirwo gwitũ no kũgũtahĩire kai tara bũrũthi nĩ ngagũtwara nyũmba-inĩ ĩyo nĩ ũkona kai gwitũ no kũgũtahĩire gwitũ gũtiahĩire rĩu nĩguo tũreka atĩa nĩ twathiĩ twagĩra mbeca iria twenda kũgwa magerio-inĩ cihuhe tũgĩra at least magiri 200 ici tũcirathimithie no rĩu tũtarũ hĩndĩ ĩyo rĩ harĩte no ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ waku wĩna ngai no ndũrĩ mbia na bũrũthi kũhe ndũkĩndega ũmũthĩ nĩ ũkorwo tu na ngai na ndũrĩ kĩndũ mama harite nginya 10 rĩa bĩa hĩndĩ kwenda maguta me igũrũ no mbeca ciĩ thĩ maguta nĩkĩo wonaga mbeca cioka nĩ cingataga ngai Bagwe na mbeca nyingĩ no ngai nĩ ũrire hamwe ũkonyo tarĩ mũhoi mũno wacigia ndũhoyaga o ndũmenya oke atakwo kwenda ndandũ atakirire okare rumenya nĩkĩ alafu no mbeca icio kire tũgicicina ũndũ wa kũmakania tũthiĩ tũkĩruta nguo cia partner wake kũrĩa partner wake akĩhũra thimũ twĩ hau mũhunjia ũcio akĩhũra thimũ mbura akĩtwĩra uga nguo ciakwa citikahutio mũhunjia rĩu ũcio mũhunjia ũcio nguo ciakwa citikahutio na ithuĩ tũkĩrakara tũkiuga nĩ tũramũmunyĩra kĩromo gĩaku tũgũcokerie kĩromo nawe ũrehe gĩake tondũ macenjanĩtie nginya iromo macenjanĩtie nginya moko nginya ndwara barothi tihanaine mũhunjia gũrũke harĩa rĩ tiga ũguo andũ moka kwĩrorera tondũ nĩ ũndũ wokire kwĩrorerwo nginya andũ matarahũndũka moka kwĩrorera moko tarora matihanaine nĩ ndigĩkuhĩrĩria ta hau mamuo nĩguo nire matihanaine barothi rĩ na nĩtio wathikagĩrĩria testimony ĩno tũraria rĩ ĩkĩrutĩtwo media wĩira ndamũthikĩrĩria kwĩ ndamũthikagĩrĩria no nĩ ciarĩ na guoya mũno na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo twagiragio gũthikĩrĩria kĩrĩa ibindi icio mũno
Riu ri koguo ri mwiritu uyu nona mbeca nona ni twoka twacina haya nguo ni twacioya koguo ni twamuhoera party ici ciake nigithe icoke hau niho ndamakire na kire kire tumira buruthi makene riri ni kana akandira haurirwo na mwarimu ha Kiambu ngakiuga ati karerirwo no nginya kaneane rubaru rwako kaneane either spam ciako kana rubaru rwako kana mamu wao ndiraririkana kairitu wega twahoire ri kaneanite rubaru rwako karutitwo rubaru rwako rukaneo uria na kiro muhunjiro koyo rugekirwo haha koguo ai na rubaru rutari rwake koguo hindi ya tumuhoeire ri tumuhoera ri tugiciria ne sawa akenje kuhana taragwa kibaba nĩngwenda kwĩrwo gũtirĩ mũrimũ ũtakogwo kĩbaba gũtirĩ mũrimũ ũtakogwo kĩbaba rũthi niĩ nĩ hoire andũ aingĩ magwĩte mĩrimũ ĩno tarĩ kĩbaba tũmũhoera nĩguo tũrire aca ngĩmenya hingo ciothe thĩinĩ wa mũndũ kwĩna ndoĩ caitĩ nĩ ahũthagĩra kamũrango karĩa gũkũhinyĩrĩria koguo ũrĩndĩ kwĩna indo ĩkĩrĩtwo indo iria ciothe ari na ocaga tũkahoya ĩyo arĩ very simple in fact hĩndĩ ari na ocire rũbaru rau nĩguo atigire kũgwa gĩtuĩka rĩu nĩacoka kĩrĩa ni aru ni ahota go study wega muno kuruta ginya faru tukihoera ru menya ro faru ro tiru faru murakiruta physical murahoera mwathani tukogo na mugetike ni roma ne fani tando ha to hoire rume ro hagithondeka mark haogu hakigia njata hau harutitwo ni muthi mukio hakigia njata ari njata ogu na mukamena ni weno tikiroho rothi ndari kido physical njata kiwango ati nginya wega bro cia hamukona njata iyo hale rubaru rwekitwo ati ni undu spiritual no ni roneka physical muritu after kuruta indo icio ciothe na munjiro kwera hefunjo to ni toge ucio no wari na thakame piles iri nyamu iria blood banks iria asa ocio asa icio ni ongi Oziwe. Ozi ni ongi. Oyo arahuthika na mwana ongi kabisa. Riu mundu mucio tomurutare niguo athire gucoka nomo. Kije gucoka nomo na gituro ria wothe agikaga uria kinyua thakame, uria mbukaga, uria thia akoraga andu, uria manyitagire na muhunji uria, kuria guothe mathiaga, kuria mathia Mombasa, uria mathia mageka, uria meka nginya makanitha. Muhunji ucio na shirika. Uriku? Ati ni ari? Na shirika. Ati ni ari na shirika. Paruthi. Ne na shirika mega no gwe. Daisi turaria. Akina karije muno goko ena iyo iritu daisi turari na kenda muno daisi anatoka ni rowathie kuo kai dine unga nikoni niguo agitu induke muri atiri niki agiturasa mahego mahinya makuringa ciama kaire tu akakiriga ciama yakihagira ndo makahona nikahagira ndo makahona nikio tikuhona guothe kwa ngai gwikuhana temporary kwa kuhoreria ini saitani tikoni honagia ni murimu acenjanagia akaruta mutwe akarehe kuguru ndikuhona ugo cino wahona mutwe yes ucio kambia kuguru ini wathi ho ningi ukahoro ugacoka gutu arafu mega ati no me okone mirimu ya marohori ni raithi muno to maruta igongona riao maruta taruga twiraga muhunji ucio ekaga raithi muno guti mundu ngimenya tando ahetwo wira muhuthu muno agitwo ni garuraga muhunji ucio actually no akorwo mahando hamwe at the same time ni undu wa rank iri ari yes ati no tarutha ici no akorwo thika na akorwo Kiserian at the same time mona kihunjia Kiserian na no arahunjia thika ngai Kiseri na thika no guo ni gwekaga by the way na gitwira riu ni hoto kumwe uramenya maundu maku atia maundu atia agitwira ni hetwo hinya wa kumenya maundu madu hau ni hoda kuri kindu gitagwo thandai ni amenyaga maundu madu to ni ahetwo hinya he daimono mekiragwo ugekira urithu ria gatatu haha ati ni gukuona maundu maku mothe kwaja monaga Paruthi katari makoneo kamaka magakona tuso tuothe tondu tuothe makona magakwira ugeciria ni ngai hautaririe wega muno maundu macio mothe no nao tu mahetwo ndu rimwe metikiragie kwao ciana cigakuaga muno kanitha-ini nigetha ciana igakona igongona nigetha itume mamenyeke muno
na sirika mongereke kanitha na gutikamenyeke. As long as ciana na ngoma ni ciendete thakame ya ciana tondu ciana itire na kauru koguo ni ciendete thakame ya ciana. As long as ciana ciakwa kanitha-ini na andũ arĩa mena nda ni ciauma ni ũguo nĩguo mekaga. Rĩu kĩrĩtu aka always nĩ agĩcokire gĩkũngũrwo na gakĩohorwo na maũndũ macio mothe magĩthira. Rĩu imi tũgĩciria atĩ nĩ gwathira barũthi rĩ nĩguo gũkire karĩa ũguo kũragia. Nĩ kau gacemanirie na Bishop JJ? Rĩu omenye othe rĩ rĩu gaka rĩ gaka ngene goka gaka koka rĩ atheririo nĩ mũini ũmwoka aigua ũrĩa tũreka na nĩoĩ mũrata wake mwana wake nĩ agũaga mamũreha tondũ nĩ agũaga rĩu mamũreha tondũ nĩ agũaga ngĩũka kĩ rĩu kanitha-inĩ nĩgetha tũhoe rĩu nagĩcokire agĩkĩmenya to kũgũa gũaga nĩ ingĩrĩte kwa ngoma mũno. Oguo arĩa no maragwĩtia the moment magwĩtio kagũa. Yes magwĩtio wagũa rĩ ti kũgũa wagũa nĩ assignment wathiĩ koguo nĩ mwĩrĩ waku mũrona wĩ haha no roho wa mũndũ ũcio thire kana soro yake thire kũruta assignment kũndũ kũngĩ ĩroga na kũndũ fulani kana andũ ĩragia kũndũ fulani yarĩkia assignment icoke mũndũ ũcio acoke ndũ acio maikagĩra haha nĩ ũkuona nĩ eigua nĩ eigua kabisa. Rĩu okire ta andũ a kĩũndũ kĩu nĩ kĩamũgia mũno ndoka nĩguo twahoire no tutanahoe nendire gũthikĩrĩria ngĩmũria nĩkĩ gathiĩ na mbere agĩtũraca ahũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ akĩrwo atĩrĩrĩ rĩu we rĩ tũkwenda kũigua mũgambo waku na nĩ twawoya kuma hau arũtire ũtukũ ena mbete nĩ kĩroto agĩũkĩra kĩroko ena mbete ĩkĩrirwo kuma hau mbete ĩno nĩwe kwanjia kũhũthĩrĩka as a point of contact tondũ nĩ covenant ĩkĩrwo na nĩ assignment ĩkatia na nĩ gĩtuga iroto ingĩ cirotagwo barũthi ndũkanacio to no ũrote kĩroto wĩciria nĩ kĩroto no kĩũndũ kĩrahanĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Tuesday ĩno he mũtumia ũrangũrire Tuesday ĩno ararutire kĩroto na nĩguo ndĩaheanaga andũ angĩ maramaka mũno nginyĩra ndĩakĩhana tũkĩhoya nĩgetha tũhoere tũregane iroto icio. Aronire mũndũ ũrokire ena kĩndũ kĩhana tarĩ mũtĩ kana tarĩ higa aramũikia private part mũtumia arigua ruo mũno no nĩ kĩroto arigua ruo mũno gĩkĩingĩra ruo mũno na rĩu nĩ kĩingĩrio na thĩinĩ ona ũkĩrĩa andũ marota maingĩrio nyoka nginya na thĩinĩ kana ĩkĩingĩra private part na ĩgathiĩ na kũu. Rĩu kuma hau rĩ akĩanjia kũigua nĩ arigua ruo nda after kĩroto kĩu akĩanjia kũigua ruo nda akĩanjia kũigua ruo nda ĩno menya athiĩ thibitarĩ akĩanjia gũthimwo nĩkĩ na mekora tuĩkire atĩ kwĩna cancer stage 5 ĩrĩte uterus yake na no ndĩkĩroto arotire gĩke kĩndũ ĩkĩrwo koguo ĩno ti cancer gĩkĩ nĩ kĩroho gĩa cancer kĩingĩra na kĩroto karĩ thiĩte gwĩtuka na ũrutũrwo uterus na agĩthimwo akĩrwo nĩ yathira. Rĩu arokire arĩrĩte mũno ona ile arahũrire arĩrĩte mũno atĩ mũhunjia niĩ ndĩretĩkia nĩ ngũigua wega na mũnjie thiĩ na mbere ũtũhoera tondũ ningĩ nĩ arerirwo December atĩ nĩ ĩracokire cancer ĩrĩa ĩno nĩ athiĩte stage ciothe akarutwo nginya uterus na akarutwo nginya uterus no ĩracokire nĩ kĩroto kĩrirwo kĩndũ barũthi the same thing ajira mũthuri wake akuire tondũ wa cancer ĩyo the same thing ĩracokera kwĩ mwarĩ no atuka nake no rutũrwo uterus. Rĩu maroka Tuesday kĩndira una ndĩharĩirie gũthiĩ kũrutwo uterus na nĩ kĩroto nĩ kũrĩ iroto ciũkaga barũthi cironania mbarĩria cia kĩroho mũndũ ararũa no ngĩacimu iroto iria no wĩkore maũndũ maku makĩhĩngĩcana na nĩkĩo iroto iria andũ mararota matibatiĩ kwacio tũkũmenya kĩroto gĩkĩ nĩ message ĩrĩkũ kĩrahe tũkahe ũndũ gĩrenda hoere tũkahe ũndũ gĩrenda ndegane naguo tũkahe maroho ndĩronio marahinyĩrĩria na ndarega kũregana namo mekũrehe mũrimũ kana gĩkuũ thĩinĩ wa gwitũ ũbatiĩ kũregana na maũndũ macio. Ũyũ ĩkĩrĩrwo mbete kĩroto-inĩ ekĩrwo mbete kĩroto-inĩ kisha thĩna akwa wanjĩrĩirie hau nĩ igana thaa ici matũthikĩrĩria mathĩna marĩa menamo nĩ iroto iria marotire. Ngai tũgathiĩ na mbere kuma hau ekĩra koma kiumia gĩũkĩte tutire na ihenya maũndũ maya nĩ kahora and at the end of this testimony he maũndũ maingĩ gũkorwo thomete uniĩ nani hau he handũ wa gwetetwo maũndũ ndathiĩ thomete yes na ndona he handũ ndĩrabatara onani kũwakon tondũ wa gweta we so nĩ njũĩ harĩ ũndũ ũrathoma so at the end of this testimony
ni njui ni uko wathoma maundu na wi umwe wa andu aria mekuguneka muno. Yes. Ti kundu guothe uringaingagira ati tu noigua rwimbo rucikite ati ni kanitha rwimbo rwe ku ngai acerete ku. Farothi ni tukera andu Thursday. Uhoro wa Rwai. Rwai. Kiumia giukite. Hena uhoro munene muno tukari uhoro wa Rwai ino urona haha. Na andu a Rwai mugathikiriria. Ona we ureciri gwaka Rwai kana hiku gura Rwai. Gatuthikiriria wega muno. Tutinoka gwikira guoya. Tuoka gukunora. Utie na guoya. Aguo mundu giciri gutuguoyo hie tutire na guoya. Kwaja netumire gwikira guoya. Tugitoretie macio mothe no haha. Faruthi kiu ni kionjo tutire turajiriria. Acha. Twaheana introduction. Ai, ndakianjitie. We. Atiriri, hoya. Mwathani we twitaga we tucuthagiriria we uteithio witu we mwihoko witu aya maratuthikiriria na marona kwi maundu maramagia kwina bara iramakora Mwathani ndatangatha hotani ndatangatha wega waku ndatangatha hinya waku Mwathani mekira hinya mweru aria maragio ni maroho moru ndaigata maroho macio mothe moru aria magio muthamaki ni magongona mataramenyeka uria mahana aria maragio ni majini aria maragio ni ma agent aria maragio ni masonic na illuminati Mwathani ndakaja ndaria wega waku no hotani waku ayo muthamaki ni mari handa ki biashara family ni irarugama Mwathani ira matarahota guthie manjie guthie aria mena ironda cia ngoro cienjie kuhona aria mena cancer aria mena covid mahone Mwathani aria matarona manjie kuona aria matarigo manjie kuigua aria muthamaki kwena mirimu taramenyeka uria hana mirimu iwe thira in the name of Jesus Christ o God ndamunyora miri yothe ya ngoma Mwathani maroho mothe mamonitaga andu maroho mothe moka gwita andu tuko maroho mothe makomaga na andu tuko maroho mothe mathia thini wa miri andu maroho mothe matumaga andu magwetare kibaba maroho mothe ma cancer maroho mothe ma arthritis maroho mothe ma diabetes o God in the name of the Lord Jesus Christ ndaigata maroho macio mothe ndario tugi waku ndario hoti waku ndario maigania maku ndandikire muthamaki aya matikugwoyohio Mwathani ndaria kaba ndario hotani nori na hinya mweru aya muthamaki no marorikana na no meka maundu mega na no rugama nao thiini wa Yesu Kristo ndaho na ndetikia amen amen Reverend Tahena namba ya thimu wi. Nengo mandikiro na haha to nijuni andu ingi muno megubatara uteithio. Ona kwi andu ingi matara maretikagira kwaria maundu ta macio. Na nijuni megwitikira kwaria. Na nyamu icio ni tuguciceo haha. Yes. Testimony icio ni tugucicea haha nawe. Kwaje ona mundu uria Farothi tari gani? Tuweka haha. Tutaileta hapa. Tutaiweka hapa twi haha. 0726 511 782 0726 511 782. Yes. Tiga guoya ndugutorio. Ndamwandikira na mbeo haha riu withuthurie wimenye witaukwo menya wiha menya kana no waingirire utigaye kuona maundu ma tutaramenya uria mahana kumbe no waingirire na ugaga urio kanitha-ini ni tungata wega ma hunjagia no winithagia praise and worship nona hau urathi gutungata hamenye wega makiria ugakorwo thiaga na ndunaga umithio no hekire kihingite. Amina. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo. Ruiru Bypass Kamakis,
pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.